Wow, how are you people? Aya tũmetaga ma our investors. Kabisa. Eh, Kabisa. ndio wamenya nao marekire ũrĩa. Si uliona vile kwanza wameichangamkia, hata saizi unaona ni maps unatuma. Oh, So, eh. thank you, thank We you. love you people. Thank you. Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa. Wow, so Yes, mwega. Oi, kothire kuma. Anga live. Ngũthiaga kũruta kĩrĩa. Ehe. Mũthenya hau, nĩ sawa. No. Ĩno. You are getting old. Imagine. Sasa Ni sawa. Sasa tutakuruhusu uzeeke Ai, polepole. ai, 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 Lakini ai. tayari ukishaingia hapa. Kabisa. Yes. Yes. How are you doing? How have you been? Mimi Umekuwaje kutoka? Oh, mara ya mwisho kuonana nawe ilikuwa jana. Ilikuwa jana. But leo nimekuwa sawa. Nikatake Augustine to back to school. Oh, okay. Nikampeleka. Yes. And then nikaja. Yani every day is your Valentine. Unajua mimi nilisikia this month. Nilisikia this month. By the way, the Before whole of this iishe, month, the whole of this month ni Valentine. Kwa hivyo hata ni vile tu huwezi sumu, hata kiatu ilikuwa Haya, tu kiatu, imagine kiatu, kucha, nguo, sweta, kila kitu. Kila kitu Mpaka ilikuwa. lipstick. Mpaka Yote. Valentine girl. So ni Valentine girl. Yes. Yeah. Anyway, Valentine is, every day is a Valentine day. Kabisa. Karibuni sana. Yes. Please karibu sana na utag rafiki yenye mwenye unaona hayuko huku. Na pia utag mabeshte. And you can also share the link. Yes. Wow. So how have you been? Me, I have been well. Unajua kuna tofauti yangu na wewe tukiwa kwa site. Na Kuna tukiwa tofauti yangu na wewe tukiwa kwa ile site nyingine ya Konza. Ni ukweli. Yes. Na bado tukiwa huko. Na unajua nimefurahia sababu nimekufunza kuuza mashamba na naona uko na experience nyingine kali sana. Sasa si hata uliona mahali tuliitwa, uliona vile sasa najua kuuliza maswali na kusimama. Na kusimama na principles zangu. Unajua kuna wakati mtu anaendaga kukuuzia vile anakupeleka ni kama unaenda vile anataka. Kweli. Lakini sasa kwanza tukushukuru sana sababu sasa nimekuwa sijaa mambo. Hata mimi nasimamaga. Mimi naona ukitajirika mama. Aya, wow. Wewe, mimi naona ukitajirika. You are so committed. Yes. Na unaelewa maneno. Ndio hiyo. Niliwaambia mimi I was born very bright girl. It's only that kulikuwa na changamoto moja mbili nne inaingiaga kwa kimaisha. Na watu wanakuja wanakumistake. Kwanza mahali niliingia Faruthi, maybe mahali nilienda mwenye nilifikiria ananipenda sana. Unajua nilikuwa nimetoka direct from school. A very bright girl. Lakini kuingia pale, I don't know what happened. Nikarudi chini. Hata mafikirio ikakaa kama inalala. You are very bright. I was very, very bright by the way. Nilikuwa head girl in our school. So nilikuwa head girl, because they saw I have that potential ndani yangu ya uongozi. Ya uongozi. Kwa hivyo the whole school, That we are talking of 35 years ago. Yeah, and I'm still remembering I was 35 years ago. And by the way, the DH captain was my best friend. Wow. So sikuwa na shanga, That's so changamoto. nice. Yes. Wow, karibuni sana. Evelyn Kaithi, Lilian Mureithi. Yes. Kuna Mase Wamboi, Thank you. Brian Wairimo, Mase Wamboi, Milka Kamweti, Regina David, Priscilla Mwangi, Florence Wangari, Cecilia Nyamo, Wangari wa Gatene, wa Watene. Karibuni sana. Ingirai, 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 ingirai nyote. Tag rafiki mwenye unaona anafaa kuwa huku na hujamuona, Ndio hiyo. mwambie karibu sana. Yes. Yes. This is the mother of 12. Ĩĩ, nĩ mimi. Na safari imekuwa nzuri na tugacokeria Ngai ngatho. We are somewhere, tuko mahali. Tuko mahali. We By are the way. somewhere. Tuko Kabisa. mahali. Ĩĩ, Twĩ handũ. Twĩ handũ tuonete Ngai, tumeona Mungu. Davis nĩ egũtũ baadaye. And I thank God for each and every one of you tondũ nĩ mũtũsupportete na njĩra nene mũno makĩria kuma Thank harĩa you. twambĩrĩirie. Yes. Na ndakĩra nĩ kuona harĩa nĩ harathiĩ na mbere. Najua last time kulikuwa kumechimbwa tu, Kuna lakini nafurahia kuona kuna kitu inaendelea hapo. Unajua, I did not even kuisema tu sababu yetu, but I was very concerned with these people because I know wengi watakujaga, mtu anakuja na haraka zake, namwambia jikamue, Bas. Anaingia pale ana refresh, ana refresh, anaingia kwa nyumba. So things are getting better and better. Tunaangalia hivyo, tunaona Mungu na tunashukuru Mungu, by the way, sababu tunajua ubali tumetoka, ubali tumefika ni Mungu. Kwa hivyo I have a reason ile tunasemaga niko nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya ya kukusifu. Sifu. Najua Fupisha wenye wako hapo walikuwa wamegoja wasikie sababu naibaga nafikisha hapo, by the way. So ndio nimepost kidogo sababu nasikiaga niko na sababu. And that's why unaona mahali tuko, Farodhi, ukiangalia si ati tuko kwa jirani ama mtu akuja tuulize ni mimi mfanya hapa. So these are the people that have allowed the God to use them. They are angels. Yes, from God. Today, by the way, tuliona ya kwamba each and every person who take part in a poor or oppressed person, ati Mungu lazima atambariki, atamkumbuka wakati wa vita, atamkumbuka. Na in that land, hata kama enemies watamu kukimukora, Mungu atamrescue. Ĩĩ, no thũ ingĩ kũingĩrĩra. No gweka atĩ na arafu, just imagine through kusupport to somebody ati you will live happily. Mungu atakupatia tu furaha. Ĩĩ, ni kweli. O ũguo tu. So Fupishians, Farodhi wa Thayo TV, I thank you because you are one of those people who are promised good things by God. Nĩguo kũrathiĩ. Well, so thank you so much kũrĩ arĩa matakoretwo makĩrũmĩrĩra, karibuni sana, we love you. Thank you for being with us. Na tuko mahali tu tuko karibu kumaliza. Harĩa nĩho tũramwĩra, nĩho tũramũthondekera. Pale ni tũraheta atĩa? Harĩ ũguo. Hangĩtwo atĩa? Tareke matũhĩre tũkorwo na marĩtwa tofauti. By the way, twĩrei haha haha mũrenda hetwo atĩa? Mnataka paitwe aje? Patakuwa na maji na nĩ kũ recycle. Patakuwa na ni kama ka kidibwi. Hapana, si kidibwi. Ni kama Ama nini? tupaite tu kidibwi. Hebu tuite hivyo sababu atatuambia where the water recycles, eh? Ni harĩa hego. Okay, we are planning kuweka maji pale such that ukiwa umechoka tu unaingia tu hapo, una una nini, una Gĩthweri na gĩthũngũ nĩ cirora. Tukaria Unajua ciothe. sasa shida yetu ni ati hatujazoea hizo vitu. So harĩa harathondekwo nĩ kakidibwi kanini ka maĩ, handũ mũndũ arĩingĩraga agethambĩra kidogo ũnogete. Unogete. So na no wega ndũ rĩu no menya rĩu ũgũkũrĩra gũkũ, so no nginya rĩu ningĩ rĩ Ngenogoraga harĩa. Ĩno nĩ ĩgĩtwo swimming pool tondũ nĩ ga swimming pool kana Nĩ kana. Nona rĩrĩ, thĩinĩ wa swimming pool rĩ, he gathondekagwo ka twana harĩa. Ndio hiyo. Rĩu gaka no getirwo kana ga swimming pool Gatuĩra ka mamu aikara haha rĩ, akahorera ho na ndona nĩ Akaringa. karathimindirwo Ngarorera and ho. I think everything is okay. Ũkai nĩho ũrĩhũmũkaga. Hau nĩho ndĩmũmũkaga. So na gũkũ ndĩrona mehĩkĩte mũno. Mekĩte Naona mũno. huku wanaharakisha kila kitu. Wanaharakisha. Nilikuwa huku ndani, kila kitu inaendelea vizuri and we are happy. Twĩ handũ andũ a Ngai no tũrathiĩ. Ĩĩ, no tũrathiĩ. Yes. So ay, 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 ah. Thank you so much. Tutie tũramahoera nĩguo tutiambe tũmahoere. Tutie tũramahoera. Ndio ndio unakumbuka last time tuliongea vitu mingi sana wakati tulikuwa kwa studio Kabisa. Na ilikuwa wakati wa kutoa shukrani. Unajua kwa maisha ni vizuri unakuwa na wakati wa kutoa shukrani tondũ igongona rĩa Thanksgiving rĩkoragwo rĩ rĩega mũno. Nĩguo. Nĩguo. Kwani kutanyesha? Kwana ta gũkura no. My God. Sasa leo Kunakaa kunyesha lakini bado haijanyesha. Haya, we omba, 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 omba. Wacha Tuambie Mungu asimamishe mvua kwanza. Wacheni tuombe. Yes. Father, in the name of Jesus Christ, tumekuja mbele zako sababu wewe ni baba yetu. Tunasema ni asante because of the gift of life. Tunasema ni asante because of good health. Thank you, God, because of this time. Tumekutana hapa na Farodhi wa Thayo TV, Virginia Wangari TV. God Almighty, tunakushukuru, tunasema ni asante. Thank you, God, because of what you are doing in our life. God, tumekuona, tumekutambua, uwezo wako tumeuona, Mungu. At this time, my Father, tumekuja again, God, because of this project yenye ulianzisha, Mungu wa ajabu, na sasa tumeikabidhi mikononi mwako, my Father, sababu tumeona vile umeifanya. Tunakuomba, God Almighty, today you give us favor, my Father. Wale wote tutaongea na wao, my Father, they continue supporting this project, God Almighty, because I know they are tapping and planting, God Almighty, where they will harvest. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. So tũkĩoke gũthiĩ kura mũno. Nĩnyuĩ Ngai nĩ ekũnyitĩrĩra itu nĩgetha tũkorwo twarĩkia. Yes. So mam, Yes. hawa watu unajua wengi ni wageni, wanataka kujua nini inaendelea huku, kwa nini tunajenga, kwa nini kuna nyumba nyuma yetu na inakaa Na haijaisha. Inakaa haijaisha. So thank you so much for each and every person, hata wenye wako ni wageni, karibuni sana. Here I am, I'm the CEO of Virginia Wangari TV. The same time, mimi ni mama wa watoto 12, mama mwenye alikuwa ameoleka kama tu mama wale wengine, and I bless the name of God. I preach, I'm a pastor na ninashukuru Mungu. But harakatini za kimaisha kama vile watu wanaolekaga, nilipatwa na changamoto moja. I was married by a bishop, but after having 12 kids with him, unajua by that time I was fellowshipping with Wakorino. So kwa hivyo kulikuwa na prophecy. Kwa hivyo one time kukaja prophecy na kukaonekana ya kwamba alikosea akunioa na kupata hao watoto walikosea, and prophecy ikasema the wife to mdogo wake, pastor mwingine ndio huyo akaingia pale, wakavamia boma, wakavamia watoto, but I prayed God na kumwamini mpaka nikapata watoto wangu back. But when these people, social media, I know there is power, because when they had my story na wakaona mama mwenye alikuwa analilia watoto wake kama amenyang'anywa, mama mwenye alikuwa amerushwa nje, hana la kufanya, mzazi nini. So they had my cry and we prayed with them until I got back my kids. And then from there wakafikiria that it is good sababu nimenyang'anywa haki yangu na vitu zangu, wakaona ni vizuri wajengee wale watoto 12. That where tuko hapa na Farodhi wa Thayo TV. Thank you so much. Sababu Farodhi wa Thayo had the cry from Lucy na akasema atakuja kusimama na sisi mpaka tujenge hii nyumba. This house tumeitoa from chini kutafuta uwanja with Farodhi wa Thayo and you, na mkajitolea, mkatoa pesa zenu, tukajenga nyumba up to where we are. Kwa hivyo tuko harakatini za kumalizia, and we thank God for that, not only building for this kid, also you have sponsored my kid, wanasoma wote, wengine international school. Even I had someone else akisema mtoto anataka kumtoa, by the way, ile shule yako, anataka kumpeleka international school. Kwa hivyo I thank God, I thank God. Kwa hivyo kama wewe uko hapo na kama unaniona mahali tumefikisha nyumba, we are almost, tunataka tu rangi, ndio tunamalizia, and tunaendelea na kutafuta fittings today, and tumebakisha huku nje, kwa hivyo hatuko mbali sana, because we believe in God that tutaimaliza. Faruthi, hau niho tukinyete, niho hata tũgũsurvive. Wow, reke twĩyũmĩrĩrie gabura kidogo. Wamenya Tuge gaka no kahũra igũta. Nĩ kahũra igũta. Ithuĩ twĩkĩo. Ithuĩ twĩkĩo. Ĩĩ. Rĩu andũ a Ngai, I have been always walked with you and you know that. Maũndũ maingĩ nĩ tũkoretwo twĩ hamwe mũno makĩria. Na mam na ona rĩrĩa mwanyona itarĩ ho, niĩ ngoragwo ngĩ work behind the scene. Rĩmwe na rĩmwe tũthiaga gwetha andũ mangĩtũhe mbeca nĩgetha tũhote kũimbaimbia mwako. And ona thaa ici nĩ njũĩ harĩ ũndũ ũrabanga kaũndũ handũ, na kaũndũ karĩa arabanga rĩ, ndĩreciria tũga convert gatuĩke mbeca nĩgetha itũteithĩrĩrie kũhota kũruta wĩra gũkũ. Thank you. Na ningetaka kwanza kutoa shukrani. Tulianza hii safari ya Virginia ikiwa safari ya mchezo because we didn't know that we will land here. Hii safari ilianza wakati tulikutana na Lucy kwa fundraising. Unajua kuna watu hawajui hii safari ilianza aje. Farodhi walikuja kujuana na Virginia aje. Nikijengea Hiram, sikuwa najua nitakuja kwa Virginia. I used to watch their stories, nasema okay, nazitazama tu kawaida tu, naziona, lakini sikuja kufikiria labda nitakuja kumjengea. But I have so many people walikuwa wanani text by then, wananiambia, "Farodhi, juu uko karibu kumalizia Hiram, si ujengee hawa watoto wa hata wako wanasema Virginia, walikuwa wanasema, si ujengee hawa watoto wa Virginia, at least ndio waweze ku relocate na waweze kuconcentrate na masomo, ndio ile maneno na sarakasi zinaendelea huko waache kuzichukua sana, na juu ni watoto." So okay, nikapatwa na watu wengi sana, lakini unajua watu hawangefanya nikujengee Ni kweli. Bila wewe kuniuliza. So wakati tulikutana na Lucy pale fundraising, akasema, akani request, si ukuje ujengee mam, na mama anateseka. So ile nyumba tunaishi saa hizi ilikuwa sijui ya mamako, na ile hali iko, si unaona kama kitanda iko table room? Kuna kitanda iko table room. So na wakati niliingia, hata jana usiku nilikuwa huko. Jana usiku hata wameiona. So ni ukiangalia tu hali unasema yenyewe, ni vizuri pia, unajua watoto ni baraka. Na what surprised me, we started the journey kimchezo tu, tukanunua plot hapa Bypass. Na unajua mtakuja hapa, tuko Bypass, by the way. Hatukuwa tunawaambia tuko Bypass, by the way. Bypass. Tuko Bypass. Na ukiwa Karogoro sio mbali, by the way. Ukiwa Karogoro usifikirie ati ni mbali. Sasa hii tumeanza kuwaambia Ni ukweli. because we are tunakaribia ile siku ya kufungua nyumba. By the way, we are almost kumalizia nyumba. Kabisa kabisa. Yani ndona nyumba ĩno rĩ, naona gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Ni ukweli. So we began the journey tukiwa na mam, watu akatupea pesa ya plot, tukanunua plot, tukaanza safari. And because we needed people to see whatever we are doing na pesa yao, we have gone up to this level ya kumalizia sasa. Ni ukweli. Niĩ ngĩrorera ũũ ngona mawĩko ma Ngai, nderorera ũũ ngona ciana icio gĩkeno kĩrĩa igakena mũno mũno na ti Virginia. You see, Virginia arĩraga nĩ ũndũ wa ciana. Virginia alikuwa anaumia juu ya watoto. Na mũtumia wothe ũrerorera, mama yeyote anaona hii video, anajua jinsi ya vile maisha inakuwa ngumu ukiwa na watoto na hauna mahali pa Ni kukaa, ukweli. ama unaona wakiteseka, ama unateseka na wao. Every woman watching here anajua, yani hata wenye wameenda diaspora wengine walienda kutafutia watoto. Ni ukweli. Waliona ihiko nĩ ciarema, reke tugũthũke na gũkũ nja tũgethere ciana at least wakae vizuri. I'm even sure most of them huwa wananipigia, watoto wao wako huko, wananiambia, "Farodhi, kuna pesa nataka kutumia, kijana wangu ako huko, nilimwacha nikaenda kutafuta, nataka umnunulie plot mahali, Ni kweli. alafu tufikirie vile tutajenga." So mom started na humble beginning. Leo hii hii nyumba ni yake. Hii nyumba imeandikwa yeye. So si ati iko na jina ingine. Ni kweli. Hapana, title imeandikwa Virginia Wangari. Yes. Kwa hivyo hii nyumba ni yake milele. Gũtirĩ mũndũ ũgoka kũmwĩra uma. Ndikanaona mawĩko ma Ngai. Nĩndĩmonete. Wanerwo uma. Kabisa. Huku hakuna mtu atakwambia utoke. Mtoto wako hata akiamua kuishi hapa miaka yake yote, hakuna mtu atamwambia toka. Ni ukweli. And Ngai witũ nĩ Ngai ũtahana mũndũ, because yeye akiamua kukubariki, Ni kweli. God knew utafika hapa. Asante. Mungu alijua, wewe haukujua, lakini Mungu alijua Sikujua. utafika hapa. Kuna watu labda hawangetaka ujengewe, kuna watu walikuwa wanapinga, kuna watu walikuwa wanasema, "Oh, Farodhi, oh, ciathire ciaikorokire." But I knew the journey is simple because you see, Mungu akiwa ameama, Ngai aitĩrĩirie kĩndũ maguta, gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩruma. Ni ukweli. So already anointing ya Ngai yarĩ thĩinĩ waku. Amen. And nobody could have prevented. Andũ matũhete mbeca na wendo kuma kĩambĩrĩria na nginyagia thaa ici tũrorete kũrĩkia, na Nĩ ndĩramenya kweli. twahota kũhingũra nyũmba ĩno Easter, Ngai enda. Ĩĩ. Amen. Thank you. No mũngĩenda tũhingũre nyũmba ĩno Easter, no mũnjĩre tũhingũre Easter. Ni kweli. Kwa hivyo by the way, kama uko hapo na unataka tufungue nyumba Easter, just say tufungue Easter. Ni kweli. Because that's what I'm looking forward to. Na furaha yangu ni nikiona mamu kikaa vizuri. Asante. Gĩkeno gĩakwa ti rĩrĩa ndĩrona mũndũ akĩrĩra. I have so many cases here. Citũmaga nginya ndĩre maithori. Kama kesho na plan kwenda mahali kunaitwa Mathare North. Okay. Kuna mama ako hapo. Ako na mguu inatoa uzaa. So nikiona hivyo nasikia tu uchungu. Unajua, acha nikuambie, gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Na kwanza huyo mama, na sijui kama utanipeleka. Unajua huyo mama aligongwa na matatu. Oh. Matatu sijui ni kupotea ilipotea ama ni nini. Wakaenda kesi. Erirwo amba ũhone ũke tũhote gũcira. Mama ana maumivu. Mguu yake inatoa uzaa. Yaani ukiangalia life yake na no to mistake tũrĩa wonaga tu tũkoragwo thĩinĩ wa system-inĩ citũ. Yaani juu ati juu hawezi jipeleka, kesi haiwezi ikafanywa. Ati until apone ndio kesi ifanywe. Na ndiũĩ thĩna thĩna ũyũ woimire kũ. Ma. So nikamwambia mimi sina haja na kesi. Niĩ reke njũke menye ũrĩa ũgũthondekwo kũgũrũ ĩ. Ukipona bas maisha iendelee kawaida. Ni ukweli. Thiĩ na mbere na gũthũkũma tuona macira macio wabuatana no korwo ndũkarĩhwo. Nĩguo. Rekei tũgĩe na humanity ona majaji aitũ ona magoti maitũ ona borithi Kabisa, citũ. kabisa, kabisa. Rekei tũgĩe na humanity thĩinĩ witũ Biũ. because mama anaumia haezi lipwa kwa sababu kesi haijafanywa. Hapana. It is so painful. Ni kweli. Na tondũ nĩ njũĩ na nĩ ndĩhokete Ngai na ngamenya atĩ all these things tutazifanya sababu Mungu ametusaidia. Ni kweli. Harĩa mwahota kũnyitĩrĩra andũ a Ngai ĩtĩkagĩrai kũnyitĩrĩra Biũ. nyũmba ĩno matukũ marĩa mũgũtũra Nĩguo. ile maisha mtaishi mũgũtũra muonaga nyũmba ĩno Kabisa. ũrĩa wonire Virginia akĩrĩra kana akĩingatwo na ũrĩa wonire akĩgirĩka he hĩndĩ mwakoiga haya ngwenda Ngai wa Virginia. Amen. That's where we are heading. Amen. Amen. And because najua kuna watu wengi sana huwa wanatutazama na wanajionea hii maneno, I believe unaona watu kama Francis, Francis Jage na thank you so much na Alice nĩ ndĩroka kũmũgeithia mũthenya ũmwe. Tũgũthiĩ nawe. Alice ni bibi ya Francis. Sasa huyu Francis ni yule tuliweka gadget kwa uwezo wa Mungu na usaidizi wa hawa watu. Sasa si unaona atatutazama. Ndathire kuwa atekũigua. Saa hizi anaweza kutufuatilia akitusikiza. Si unaona? Si unaona venye Mungu anafanya? Rĩu rĩ arĩa othe mekĩrie Francis mekĩrithirie Francis gadget rĩ, wakiona akiwa kwa group na anaelewa ni nini inaendelea, si wanafurahia? Andũ a Ngai kũruta ti gũte. Nĩguo. Na ciĩko icio mwĩkaga ona mũndũ wa thĩ angĩaga kuona Ngai nĩonaga. Nĩguo. Kabisa. Ona mũndũ wa thĩ angĩaga kuona Ngai nĩonaga. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya God will reward you. Amen. Wanyita ũhoro ũcio? Amen. Nĩguo. Francis Jago barothi ũhoro waku tũraga kũ nĩ Francis no kũmici gũkũgeithia geithia Mam Virginia. Wow. Thank you mũno Francis na mũke mũcere haha site by the way. Nĩ moka na cere haha. Alice mkuje kwa site siku moja mtembee hapa. Nĩguo. Na inyuĩ na ithuĩ no tũkũmũcerera. Nĩguo. Ona angĩkorwo thaa ici mũtirĩ busy no mũguthũke na haha. Ndũĩ matikaraga haraihu by the Matikaraga inyuĩ by the way mũmakuhanĩrĩirie nao. Tũgĩkuhanĩrĩirie nao. Nĩngũkwĩra andũ arĩa othe me area ĩno andũ njũĩ anene. Wow. Ũguo Aya. mũndũ mũnene ingĩria group ya andũ anene. So Francis asante sana. Ngai hapo Karuguru ndio kwetu ni ya kwĩhota si unaona. Ũcio nĩ Salome Kim. Salome Kim, huenda sisi ni jirani yako. Huenda sisi ni jirani yako. So hii nyumba mnataka ifunguliwe Easter, ndĩrenda muoe moko igũrũ. Kama unataka ifunguliwe Easter, nĩgetha ndĩmuone ũrĩa tũkwĩka haha na ihenya Virginia. Juu kazi yenye imebaki hapa nĩ kawĩra ga kũrĩkĩrĩria, nĩ final touches. Final touches ĩno rĩ, we have between now ũmũthĩ mweri 22 by mweri 30 rĩ, no tũkorwo tũcangĩte mbeca cia kũrĩkĩrĩria nyũmba ĩno. Ũheane mbeca cia kũrĩkĩrĩria nyũmba ĩno. Wangapi wangetaka hii nyumba ifunguliwe Easter? Wangapi wangetaka hii nyumba ifunguliwe Easter? Maureen Wanjiru geithĩka. Lilian Muriithi asema yes in Iraq we agree ifunguliwe Easter. Thank you so much. Asante sana. Felicitas Wanjiru, thank you so much. Amash baby, progress is perfect. We thank God for getting there. Happy for you mama. We thank God for the far he has brought you in Ebenezer. Barisco Joseph, Kiswahili tafadhali, mimi sielewi hiyo French. Ndio sisi hao tunaongea Kiswahili. Ruthi has done a recommendable job. Thank you so much Lucy. Thank you Joyce Kiragori, Jacuzzi Lo, Joe Wright, Alice Buyoya, thank you Julia Mungai, thank you Regina David, asanteni sana. Wangapi wangetaka hii nyumba ifunguliwe wakati wa Easter? Nigetha twethe mbeca rĩu twĩ serious. Kuma haha kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere. Tũiga nĩkĩ na andũ a Ngai ma ũkerutĩra na ngoro theru. Tondũ nyũmba ĩno yathira rĩ, unajua Virginia, Who knows kana Ngai arekire ũgerere macio mothe nĩgetha andũ aya marathimwo. Do you know kuna mtu lazima apitie ndio wengine wabarikiwe? Thank you. Na tondũ ndĩmwĩraga, whatever we do, we don't do this to benefit. Personally, I don't benefit in any way. Niĩ reke ngwĩre, niĩ ndirutaga mawĩra maya atĩ nĩgetha atĩ atĩ Ndio atĩ hiyo. atĩ kana ũboci Ngai akũrathime, atĩ nĩgetha kana ũbenefit in any way in terms of money. Injinia nĩ mwĩre ndirĩ ndamwĩtio na ndururu. Ni ukweli. Thiĩ kana Ni kweli. ngari yakwa. Umekuja. Nimekuitisha hata ndururu. Na ukaweka bundles. Na ndekĩra bundles. Na ũmenye twĩnawe. bundles cia kũingĩra haha njingagĩra na 700, tondũ no nginya ũingĩre gigabytes, tondũ Ndio ũrathiĩ hiyo. mathaa maingĩ. Unajua tukiingia hapa tunaga haraka. So we do that because nĩ tũĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Ni ukweli. Aya, mimi nikifanya hivyo, hĩndĩ ĩrĩa nderutĩra gwĩka ũndũ ta ũyũ rĩ, ngoragwo ngĩgwethera kĩrathimo we ũrerorera. Kwa Ni nini? ukweli. Because wakati watu wengi wako hapa, most of them hata watoangi tithe na Ni sio kweli. kutaka. They are in places hawajui watumie nani tithe. Unaona? Most of them hawatoangi sacrifice. They are in places hawajui watumie nani Ni sacrifice. kweli. So wanataka kuficha pesa yao kwa vitu kama hizi. And you know, by the way, it could be Virginia alipitia hayo yote ndio ifike wakati kama huu uweze kutapu baraka zako. Ni kweli. So mimi personally ningetaka hii nyumba ifunguliwe Easter. Mungetaka hii nyumba ifunguliwe Easter. Nataka kila mtu aseme. Jesus Family TV amesema yeye ako sawa ifunguliwe Easter. Thank you. George, we appreciate you Farodhi. Thank you. Hata yeye amesema Easter. Kezia Karaoke, I'm for Easter. Hata yeye amesema Easter. Jacqueline Njoroge, I'm for Easter. Bariso Joseph, I agree Easter. Thank you. Violet Mwenesi amesema Easter. Nani mwingine? Beth Mweni amesema Easter. Joyce Kiragori, Germany tumesema Easter. Thank you so much. Ifunguliwe Easter. Nani mwingine? Maureen Wanjiru amesema ifunguliwe Easter. Thank Thank you. you so much. Salome Kim amesema ifunguliwe Easter. Thank you so much. Nani mwingine anasema Easter? Ann Francis amesema ifunguliwe Easter. Unajua tukifungua hii nyumba wale wote nimesaidia tutawa invite hiyo siku. Hii ni huko. Wazima wakuje wote. Akina Hiram, akina Francis na Alice, akina ile kapo ya Ruai. Na tunajua bado tunafaa kufungua. Unajua nyumba yao iliisha, tunaenda kuifungua. Nyumba yao iliisha, Itaenda. tunafaa kuifungua. Akina Happiness, Akina akina Merab, na watu ni wengi, Kamondo. akina Na Kamondo. Kamondo. Atuibie. Nikikuhesabia ile list ya wale watu wote mumenisaidia kuwasaidia, ni wengi sana. So tutawa invite tukifungua hii nyumba. Joyce Magiri amesema ni sawa ifunguliwe Easter. Jacqueline Njoroge ifunguliwe Easter. Regina ndio ifunguliwe Easter. Maureen Wanjiru, Mary Mwaura wote wamesema ifunguliwe Easter. Jena Virginia amesema Saudi tumesema ni Easter. Bas kwanza saa hizi wana represent na nchi. Saudi wamesema ni Easter. Kuna Germany Germany. wamesema ni Easter. Nani mwingine na nchi yake? Wananisumbua na tu advert twingine hapa, tunaharibu live stream yangu. Nitawaambia sitaki hizo advert zao. Nashajua wako na offer, wasinitumie hizo offer tena. Kwa sababu zinaharibu nini? Zinaharibu live stream yangu. So hiyo nitaongea na Safaricom. Ni kweli. Waache kunisumbua na live stream zangu. So thank you so much Jacqueline Njoroge ukiwa Egypt, asante sana. Sarah Muasia, thank you. So tuge atiriri andu a Ngai, hawa watu wote tutawa invite wakati wa kufungua hii nyumba. Wale wote wameweza kusaidika kupitia mikono yetu na kupitia uwezo na pesa zenu, na Mungu awabariki. Na leo rĩ, siku ya leo, mam, tunajua kuna vitu kadhaa zimebaki, kama ile ni kuisha inaisha. Ni kweli. Ile nyumba iko pale nje ni kuisha inaisha. Ndani naona ni rangi inapakwa kwa gypsum, na tunahitaji fittings. Nĩ twamerĩte nĩ twetirie cioro last time na magĩtũhe cioro ciothe, na tũgĩcokia ngatho, na tũkiuga nĩ tũrabatara cioro cia gũkũ thĩ rĩ, choo za huku chini ya mam, master bedroom, na hii ingine ya room ya wageni lazima tuitengeneze na at least vizuri zaidi, juu ndizo zina display huku chini, yani ndizo zinaonyeshana urembo wa huku chini. Ni kweli. And therefore we were to add ilikuwa 40,000, ilikuwa 20,000 20,000. Kuna sink special mpaka ya kuwekelea vitu, ikakuwa 20,000 20,000, ikakuja 40,000. Hizo ni sink special, na tukasema we need 100K ya kununua fittings ya kufit hizo nini za choo, na pia riba ya wenye wataweka hizo choo, si ndio? So na tukiuga atiriri, nĩ tũramba gũbatara 150 nĩgetha tũ fix cioro icio na tũrĩkie ũhoro wacio, ndio tukitoka kwa choo hiyo story yote tumalize. Na tondũ nĩ mwetĩkĩrie gũtũhe cioro cioro rĩ, cioro icio no nginya ciĩkĩrwo Nĩguo. Na ndio ziwekwe, tunahitaji riba ya mafundi na tunahitaji fittings zote za choo za juu na za chini, and we said we need 150K. Tukishamaliza kuziweka, we now shift to Twarĩkia tũgũkorwo tunaingia kwa tũkũrĩkia makabati. Ehe. Oh, Tukiingia tuingie makabati. Kwa wardrobe. Tutaingia kwa Kwa wardrobe. Wardrobe. Na hii 150, unajua fittings za hii ikiwa peke yake itakuwa 120, fittings peke yake, without whatever, without labor. Na nini, na hiyo sasa umesema ya ile 2020. Kwa hivyo after kutafuta hiyo 150, tutafuta kaleba ya kuweka. Oh, tulisema Fittings, oh, fittings fittings zenyewe. Fittings zenyewe ziko na pesa mingi. Fittings. He karatathi twarĩ nako. Tutakuwa tunakuja na hiyo karatasi. Fittings ciokaga 120. Eh, Haya, fittings. Hizo Tuongere choo cabinet, tuongere cabinet. Cabinet nĩ special hizi Ici. Toilet mbili za chini, si ndio? Ndio hiyo. Icio cia kerĩ nĩcio ciokaga 2020. Ici igĩrĩ cia gũkũ thĩ gũciokaga 150, tũcoke twethe riba. Koguo fittings zenyewe zinakuja 120. Fittings Haya, zenyewe. so ũguo nĩguo tũgũgĩka na kĩrĩa gĩgũkĩongerereka igũrũ gĩgũkorwo gĩ kĩa riba Nĩguo. Ya andũ aya marakĩruta wĩra. Nĩguo. Then kuma hau rĩ, after that, sasa tukikuja live stream ingine, tutakuja kutafuta za wardrobe. Ni ukweli. Tuthiĩ tuthiĩte na sijui mamu, ulikuwa unipee room moja yenye tutaweka. Unajua kuna mtu alijitolea akanunua washing machine worth one, I think 140 something thousand. Thank A you. very good friend of mine. Hiyo machine bado hatujaitoa kwa duka. Tutaileta Tulilipa sababu tukaiweka kwa duka. Kuko sawa sasa. Kuna funguo. Kwa hivyo inaweza kuja. Kuna funguo. Unajua amenipigia Kuna juzi kuniuliza, "We bro, uninua washing machine tukuwekee?" Unajua niliwaambia nataka waniekee half month. Ah, yeah. Si imekaa. Next time tutakaa nayo. Anyway, so so italetwa na thank you so much kwa mwenye alijitolea. Thank you. Thank you God kũrĩ bless arĩa merutĩire kũruta cioro marĩ oike, Thank akina Mapolins. Mm. May God bless you so much. Na wale wengine pia walichangia last time. Tũrabatara ngiri 150 ũmũthĩ na Ngai angĩmũhotithia. I know there are so many people here who have been willing to help, lakini hawajapata nafasi. So we are giving you today that time. Ĩtĩkĩra tu kwĩrutĩra. Ngai no akorwo, unajua Mungu anaweza kuwa labda akuhete mũrigo. Like now kuna kakitu kalifanyika Malindi na sitaki kuongea, sababu kuna mtu alisikia kubeba mzigo ya mtu mahali, although ameniambia nisiseme. Tukoiga arĩkia unabebeshwa tu mzigo kimurigo. Unasikia Mungu amekuambia, "Fulani wa fulani, fanya hivi." Ah, una assume. Unaenda unazunguka, unasikia, "Fulani wa fulani, Fanya hivi. Unaona hapo ulikuwa hapo hapo hapo, fanya kitu fulani." Na wewe una assume sasa. Nataka pia wewe ubebe mzigo. Ĩtĩkĩra tu gũkua mũrigo wa nyũmba ĩno nĩgetha ĩrĩke na Mungu atakubariki. Amen. We have done so. Personally, mbeca iria hũthĩrĩte na nyũmba ĩno yaku, Virginia, ni mingi. I know. I know. I have Ni kutoka ile siku nilianza day one, I use fuel, I create time. Imagine. Na ngehotha niĩ mwenyewe ngarugamia maũndũ maingĩ mũno. Why? Ndio nihakikishe hii nyumba imeisha. Ona mũno mũno ti nĩ ũndũ wa Virginia, juu ya hao watoto. Ni kweli. Ciana icio cioka ciahingĩra haha, nobody, hakuna mtu atainterfere na wao. Ni kweli. Nĩkĩo tũrathondeka kanyamũ karĩa twakwĩra kajakuzi kana ndio pia wa enjoy hapo. Wa enjoy hapo. Matirabatara gũtinda magĩthiĩ nja unless kama mama anataka kwenda kuwatembeza. Ni kweli. Sawa sawa. So nataka tuingie kwa mchango kidogo ya at least 150K. I know you are here, you could be willing to give us 10K, you could be willing to give us 20K, hata 50,000 bado. Watu wa 50,000 wako hapa. Wako. Tũtiĩroragĩrwo nĩ andũ matarĩ indo. Nĩguo. Twĩroragĩrwo nĩ andũ mena mbeca, no na arĩa matarĩ Ngai nĩ amaheaga. Amen. So twĩroragĩrwo nĩ andũ mena indo na andũ Ngai arathimĩte nginya makona cia ndata. Ni kweli. So if you're here, please ĩtĩkĩra tu ũtũhe kanyamũ tũrĩkĩrĩrie thabarĩ ĩno. Hii nyumba tunataka tuifungue by Easter. Na nĩgetha tũhingũre by Easter, we really need money. So please, najua uko hapo na ungetaka kutusaidia. Mam, tupatie namba. Namba ni 0700 669 503. Again. 0700 669 503. All right, so 0706 0706 879 879 392. 392. Yes. Haya, Jera Jena Virginia, Farodhi, hiyo nyumba imetumia pesa kama ngapi? Nataka kujenga kama hiyo, please. So Jena Virginia, nĩ ndoragia ũguo nginya twĩ kwa Hiram. Ndigwĩciria nĩ twĩkĩte mathabu off rate ma unajua sasa hii pesa tunaitisha kila siku, so nĩ tũkwĩra engineer atuhe arafu. Arafu. Unajua hata ukiwa na BQ, BQ nĩ ĩkoragwo yugĩte nyũmba ĩkũrĩa around a certain range, lakini inaweza panda ama iende chini, depending. Wewe mnaongea sana. Tiguo. So BQ rĩ, ta rĩu BQ ũka ũkareherwo, ũkerwo nyũmba ĩno no ĩrĩa around 12 million, lakini hata ukiambiwa 12 million si kumaanisha ati haiwezi pita ama irudi chini. Ina depend na ni nini na ni nini inawekwa. To ta rĩu nĩ ũthiaga hata watu wenye wanauza manyumba, unaendaga unapata nyumba yenye umejengowa kuna vitu unahitaji kutoa uweke zako. So kũringanaga na standard ya nyũmba. Ũrĩa ũrenda. Number two, rooms ni ngapi? Number three, material iria ũkũhũthĩra. Kũrĩ andũ mekũhũthĩra material substandard, wengine wataamua kutumia material za pesa mingi kidogo. So Jena Virginia, kuja inbox wakati tutamaliza hiyo hesabu na engineer agerie gwĩka rough rough, depending na BQ ĩrĩa twĩnayo rĩ, Nĩ ũguo. Agerie kuheana an estimate, Akĩrĩ guo. Though hatujamaliza, kwa hivyo hatuwezi kuambia the Tuko whole bado sum mbali. Until tumalize au niho tukahota kumenya atĩ twahũthĩra kĩna na kĩna na kĩna na kĩna, because we have that mathematics with Ni us. kweli. Si ndio? Si ni sawa hapo? Kabisa, thank you. So Sarume Chege, this is God, surely imegharimu mkono wa Bwana. Thank you. Tuite, tuiteni tufungue nyumba. We shall invite everyone. Alafu ujue watu wetu wako kote duniani, methi yothe, International. Kote duniani, mambĩrĩria France, magathiĩ Germany, magathiĩ Switzerland, magathiĩ Italy, wanaenda US, magathiĩ Gulf, magathiĩ South Africa, Djibouti, Uganda. Tumetumiwa pesa na watu wa karibu nchi zote, Ni na hapo kweli. Ndio tulikuja kujua Wakikuyu wako kila mahali. Ni ukweli. Ni ukweli. Rĩu rĩ, Salome Kim, hii nyũmba ĩno ĩna rumu cigana? Nyũmba ĩno rumu cia gũkoma nĩ ithathatũ. Six rooms. Tuongerere table room, Table room, tuongerere kuna kĩrĩa- kitchen, kuna kitchen, kuna laundry. Na laundry, na ujue kila room iko na vitu zake. Ni ukweli. Eh, It's big. yeah, so It's big. that's okay. It's Rĩu rĩ, big. Nimeshika simu, ndio hii na mimi hapa. Sasa ningetaka tu support nigetha Ngai witũ atũhotithia by Easter tufungue hii nyumba, na hiyo itakuwa sawa, si ndio? Eh. So by Easter tufungue hii nyumba. So kiria wĩ nakĩo, are you still putting solar? Tutawaambia. Ndio, We are tuko trying mbele. To weigh between, unajua solar nayo ni nzuri tondũ nĩ ĩhũthagia. Kuna yule rafiki yetu anaekanga solar, turenda kwamba ku weigh out ni kiasi cha moto chenye kitatumika kwa hii nyumba, ndio tuweze kujua itatugharimu pesa ngapi. Kabisa. Nĩ tũkamwĩra tu nĩ tũĩ kuna mtu ataweza jitolea kutuwekea solar. So nyũmba nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ Iko na mũno, maũndũ maingĩ. Lakini Mungu ni mwaminifu. Yote. Watu waliamua kujitolea. Kama mtu anajitolea na tununulia solar, I mean, washing machine ya almost 150K, mwingine anajitolea gate, Mwingine mwingine milango, mawe, mawe. Mwingine milango. Unafikiria hiyo milango ni ya pesa ngapi? I wish alikufanyia hesabu. Agwĩkĩra ithabu rĩa mĩrango ĩyo. A lot of money. Wae. Na ni mmoja tu alipeana. So najua shetani na yeye ni nani? Si ndio hiyo? Shetani na yeye ni nani? 669 Aya, 669 503. Ananichanganya. Ati? 0706. 0700. Oh, tusitumia 06. Tũkũheanĩte ĩyo ya 6, tũkũheanĩte ĩyo, ĩyo nĩ njega tondũ mpaka watu wa limit. Ile ingine bado Potato. haijai kuwa nzuri. Hata hiyo inaingiaga yote zote. Oh, kwa hivyo tuwapee zote mbili yenye mtu Wapee anataka zote kutumia. mbili. So 0706 879 879 392. 392 Yes. Or 0700 669 503. Yeah. Haya, unaweza tumia any of those numbers. Ciothe cierĩ nĩ cia mam. Tumia any of those numbers na Mungu atakubariki. Nimewekea hizo namba hapo. Let me pin. Network is back. Poleni sana. All right. Very good. So nimewekea hizo namba. Juliana Kimani 500. May God God bless bless you you. So much. Asante Amen. sana, Juliana Kimani. Thank you. Kwa kujitolea. Nataka watu wajitolee. Ndĩrenda andũ merutĩre ũmũthĩ. Watu wajitolee tafadhalini, tuweze kumaliza huu mjengo. Tunataka Kweli. Kufungua hii nyumba by Easter. Nancy Githiomi 500, may God bless you so much. Barikiwa sana. Asante. Thank you so much. Mũndũ arute kũringana na ũhoti wake. Kama una nĩguo. Uwezo wa kutoa 10,000, tafadhali tupe. Kama una Tupe. Uwezo wa kutoa 5K, 2K, 3K, 1K, 500, 200, Tuweke. 100. Tuweke. Hata kama Mungu amekupea uwezo wa kutoa 20,000. I know I have friends wenye wamekuwa wakiniambia, "Farudhi, mkienda live nirushie link." Tafadhali kama uko hapa, just jitolee tu. Ni Manake kweli. Mungu amekuwezesha Kabisa. Na Mungu atakubariki. Amen. Tutiĩkaga ũũ nĩ ũndũ wa gũkorwo nacio. By the way, we don't give because we have. We give because Mungu alitupea. Ni kweli. Eh, hatupeanangi ndio Mungu atupe. Tunapeananga as a way kwa sababu Mungu alitupea. Si ndio? Kabisa. Thank you. Si alitoa kijana wake wa nini? Wa momwe. Wa kipekee. Eh, wa alitupea kwa kipekee. hivyo na sisi tu that's why tunapeananga. Eh, kijana wake wa kipekee. Eh, alipeana. Yes. Alipeana Barudi. So ukituona live tafadhali ingia na Mungu atakubariki. Na Mungu atakutenda mema. Ni So kweli. Itikira gutuhe thank you muno Juliana Kimani, Nancy Githiomi, mmetupea Thank you. tayari and I Thank you. believe God hata hawa bless you. wengine bado watatupea. Manake Mungu ni mwaminifu. We want to open this house hopefully by Easter. So tukimaliza itakuwa muhimu zaidi na Mungu atawabariki. Kabisa. So wape namba tena. 0700 669 503, 0700 669 503 ama 0706 879 392. Ehe. Na Alright. Oh, nitakaa na simu zote hapa. Regina wa Murori 150, may God bless you so much. Amen. Asante sana. Amen. Bado tunaelekea No, usi tuthiete. by the way ndukeire anything that you have inatusaidia kwa ujenzi, na Mungu atakubariki. Ni kweli. So gutire kindu kiega ta mundu umenyerete gwika wega. So zoea kufanya vizuri na Mungu hataikuacha. Ni kweli. Na thank you kwa wale wanachangia kila wakati, wako hapo wanachangia. May God bless you so much and God Amen. See you Amen. Through 0706 879 392, 0706 879 392 ama 0700 669 503. Virginia Mati 300, may God bless you so much. Amen. Asante God sana. bless you. Tuthiĩte wega mũno by the way. Thaa ici ũguo twĩna ngiri na magana magana mana ma 50. We have 1450. Thank Si you. tumeelekea vizuri, God tumeenda bless you. vizuri. Thank you so much kwa wale wote wanatuma. May God bless you so much. Pastor Anthony Garuya, salimika sana. Na wacha uone hata Pastor Garuya akituma. Aya, Wacha nĩguo. uone akituma. Wacha uone, unajua pastor ni muheani by the way. Kama kuna watu najua wanapeananga. Kwanza kuna children's home inakuanga hapo Kayole. Na kakanga na nasikia naenda Kayole. Naenda Kayole. Wacha uone atatuma kitu saa hizi. Ni Mungu. Na si utanitembeza huko kwake siku moja? Nitakute si hata ulikuwa uende upreach. Yeah. Ulikuwa uende upreach. Ulikuwa hata yeye mwenyewe atatembea hapa. By the way, hata yeye alikuwa atembea hapa. Karibu sana hapa. Wacha Karibu uone sana. akituma kakitu hapa. Karibu sana. So 0706 879 392, 0706 879 392 ama 0700 669 503. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na Mungu azidi kuwabariki. Ni kweli. Wale wote wamejitolea. Na imagine mũndũ akiruta ngiri igana rĩa 40 kĩndũ, 140 something ndio aweze kununua washing machine akiwa peke yake. Ni Mungu. Huyo wa milango, na tulikuwa tuende na wewe huko Na kwa milango. Na tulisema tunaenda Saturday moja jioni. Eh, tutaenda Saturday moja. Monday, Aya. Monday moja jioni, si Saturday. No tuthire Monday. You know Monday tukitoka kwanza tupitie By the huko. way, by the way. He, matunda. We, Aya, we. Matunda. Matunda iko area. Matunda, she is our she is our chair lady. Oh, she is your Na pole chair sana lady. Tukiwa kwa Farodhi wa Thayo. She lost her sister. Oh, no. So we are mourning in Virginia Wangari TV. Oh, pole. But we have been supporting her so much na maombi. Oh, pole sana. Yes. Pole sana. Yeah. Wow. So Pastor Garoia, thank you so much. Najua utarusha kakitu hapa. Hi Mama Virginia Farodhi tuned ucio nĩ Agnes Mwaura. Thank you so Thank much you. Agnes Mwaura. Na arĩa mekũhota gũshare link, please share hiyo link. Unaweza kuwa hauna kakitu, lakini you can be able to share the link. Na kuna watu wenye wamekuwa supportive. Kila wakati tukiingia live wako supportive. Kabisa. Hata nyinyi God Mungu bless you. awabariki sana God bless na you. Najua mtazidi kutusupport because what we are doing, it is not in vain. Uria tureka ti to uguo tuhu ti tuhu. Muini wa rwimbo na ni mai yangu aroigire ti tuhu gutura ukahoya Is your, Ngai. Your uncle? Yes. Huyo ni uncle yangu. Huyo ni my uncle na si wa kututafutiriria, hapana. Utanionyesha, napenda wimbo yake. Kwa hivyo ningetaka kummeet. Huyo huyo si wa kutafutiriria, ni my uncle. Oh, ni uguo. So yes. So no tuthiĩte wega mũno makĩria. Tuthiĩte wega. Thank you. Asanteni sana kwa wale wote wanazidi kutuma. Mungu azidi kuwabariki. Kabisa. Najua hakutanyesha tena leo ndio tuweze kuendelea vizuri. So andũ a Ngai, ĩtĩkĩrai gũtũma indo. Nĩguo. Ĩtĩkĩrai gũtũma nĩgetha tũrĩkie thabarĩ ĩno. Hii nyumba ndio tufungue Easter, we need money. Miriam Wajiro Haron, may God bless you so much. 4400. God Asante bless sana. you. Thank you Asante so much. sana, asante sana. 4400. Mungu Thank you. akubariki sana. Tuthiĩte wega. And Petrish, hi Farodhi and Virginia, asante. Tumesalimika sana. Beth Benta, hi Mama VG and Farodhi, please God, amen, Amen. Amen. Namba yako nitumie, Farodhi. Wataka namba yangu, Paul Kimemia. Namba yangu ni rahisi, ni 0798008008. That's my number. 07980008. Wewe nyinyi fungeni mlango, mnatuletea vumbi. Wafunge kamlango. Fundi. Ai, hiyo vumbi ni mingi bwana. Hizi nguo hata kama ni Wanyabura anafua, unajua sipatai kumpatia ikiwa na uchafu. Sana. Sitakai kupatia Wanyabura ikiwa na uchafu, hata kama ndiye anafua, sitakai kumfanyia kazi ikuwe ngumu. So tuthire. Rahab Munjua Mudhandi 3000. May God bless you so much. Mwingine hapa Agnes Mwaura 1000. May God bless you so much. Nĩ wona ũrĩa tũthire? Nĩ tũthiĩte wega. Manake Mungu wetu nĩ mwaminifu. Nĩ mwaminifu Na kabisa. na Ngai witũ, Ngai witũ nĩ mwega we. Ĩni. We menyana na Ngai witũ. Menyana. Huyu Mungu sitamwacha. Kaĩ kĩrĩa Ĩma. atariĩ. Rĩu tũthiĩte wega mũno makĩria. Akorwo wĩna 10,000, ũkaheana 10,000, nawe nĩ ũramenya kĩrĩa ũkũheo. Akĩrĩ. Ũguo nĩguo gũthiaga. Nĩguo gũthiaga. Akorwo wĩna 100,000 tũhe, nawe nĩ ũramenya kĩrĩa Ngai Nĩwe egũkũhe. ũrĩa gũgũthiĩ. Tondũ Ngai witũ rĩ, gũtuĩka ndarĩanagĩra ng'ũrũ ciake, nĩ ahũraga maita. Ĩ biũ. Hakai watu wa dunia. Nĩ kweli. So mbarikiwe sana nyinyi mnatuma. May God bless you so much. Na Mungu awatendee mema. Ni Na kweli. tutire tura register. Kama uko hapa na hauja register, na turoigire register. ku register ni 5,000. Andu a Ngai, kiria kinini ungi register nakio ni 5,000. Register. So kama uko hapa na unatuona na hauja register, Register register niyo mundu yourself. aria ambaga ku register ndio tunaanza kutoa. Hata ndio So please, nasemaga. unajua ku register, unaweza register na 5,000. You can. Hakuna mtu amekuzuia. Kabisa. Unajua tunafanya hivi kwa mapenzi. Ti kũbocwo, ti kũringĩrĩrio, ni kwa mapenzi. Hakuna watu wengi wanapenda mam na nĩ merutĩire. Ni Ai, kweli. hii safari tulianza mbali. Tumeianza mbali, We, tumeianza tukirarika mbali. tukikula kia. Nginya ona twendete gwĩka. By the way, na unajua si mbali. Ni wapi? Unaona hapo Karuguru tunaingilianga? Hii njia mpya. Hapo. Aja, unajua by that time Au aja. unajua locality? Oh, Ni ni hapo. haha. Miriam Wanjiku, thank you so much. Ameregister na 2000. God bless you, Thank you so Miriam. much. Asante sana Miriam Wanjiku. Thank you, thank you, thank you. Watu wali andũ maregister ma ĩtĩkĩra kũregister na hata kama by the way, si leo tuone hata mtu wa 10,000, ndĩragĩkuona na wĩ haha. Kuna mtu hapa anaweza toa 10,000 na nĩ aranyona na hata atasikia nikiongea. Ah, sasa anashindwa sasa, hii nikitoa 10,000 na nini nini. Uko hapa na uko na 10,000, anakuona, ĩtĩkĩra kũruta, mũndũ wa Ngai. Kũruta 10,000 ti ũru, by the way. Nĩguo. Unajua ukienda hata fundraising, rutaga tũbeca tũingĩ ũngĩhota. Ĩ biũ. Ti mehia. Ĩ ti ũru. Hapana, ona ti kwĩgana. Ni vizuri. Ona ti kwĩonania. Aca. Hapana. Aca. Unajua mahali mmetoana na Mungu wako. Ndio hiyo. Ĩĩ. Onagia andũ harĩ handũ mũrutanĩte na He Ngai handũ waku. mũrutanĩte na Ngai. Ĩĩ, unajua kuna pastor mmoja aliniambia, kuna pastor rafiki yangu, sijai kupea kwa story. Sio ni pesa hii. Sasa nikaenda pale, unajua Maboak. Mm. Maboak iko pale Nairobi. Okay. Pastor mmoja akaingia. After kuingia akaketi mahali. Sasa nika story alikuwa ananiletea. Mimi nilikuwa napenda kwenda hapo. Although tulikutania hapo bado. Sasa kuingia hapo na mregister, mkumbuke tuna register, msisahau. Tunaendelea Wakisikiza. kuregister mkisikiza na tunaendelea kutoa bado mkisikiza. Sasa huyo pastor akaniambia, unaona, si unaona venye unaweza upata watu, watu wamekaa vizuri, wazee kama watano hivyo, uone hawa watu wenyewe wanakaa ni kama wako na pesa, na wewe umevaa tu simple kakoti kama haka kangu na kashati, kashati kama haka, umevaa tu simple, unaona. Na thank you Fletcher Hutchinson, si unaona bado kashati kako na kavaa vizuri. Aya, Na vile kananitosha vizuri. Unaona. Thank you Fletcher Hutchinson, Thank courtesy. you. Thank you. Unajua ni vizuri ukirika na We. vitu za wenyewe Nĩguo unawataja, We. usirige tu bure. Nĩwambiaga. Sasa walikuwa wamevaa tu kakoti kama haka na kashati. Pastor si ameingia. So pastor kuingia, akaenda kuwasalimia. Jamaa wakajifanya vile wako busy. Nani huwa anatusalimia? Unatuambia nini wewe? Ah, Wewe unatusalimia wewe ni nani wewe? Wow. Kwa nini hautujui sisi ni akina nani? Wewe hufai kukua unatusalimia. Ah, wewe wacha bwana. Kwa hivyo wengine walimdharau, wengine salimika tu. Oh, oh, ukienda kusalimia mtu hivyo, salimika ndugu. Ni wega. Kaka salimika. Tuko sawa hapa. Tumesalimika. Sawa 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 sawa. Unaona wale vile mtu anamaliza Naona, ka story tu nĩnjũĩ. ndio muondoke. Sasa pastor akaona nyinyi mmenidharau. Yaani mkanidharau. Pastor after kukula chakula yake polepole akaitisha bili yake. Akaletewa bili yake. Pastor akasimama akaenda polepole kwa wale wazee tena akachukua bili yao. Akaangalia, akaishikanisha na yake, akaenda akakaa chini. Wow. Kuchukua bill, na huenda labda hata walikuwa wamekunywa, kwa hivyo bili yao ilikuwa juu hata kuliko ya pastor. Sasa wakati alichukua bill, kila mtu hata wenye hawakuwa wanataka kumsalimia, Oh, makihogora. Yaani. We, bro, ati mwega ucio nũ? Ati bro. Atĩrĩrĩ, athuri arata, mwega ucio nũ? Mwega ũcio nũ? Sasa wote ni kuchungulia. Si ndio hiyo? Huyu amechukua bill. Nitatia. Ati mnasema ni yule alitusalimia tukaasiu. Serious, ni yeye? Ni yeye amechukua bill? Na akaenda na akalipa na akaenda. Hata hakurudi hapo tena. Sasa Akirudi. hawakujua ni nani huyo. Na sasa Unajua Yesu atakuja hivyo pia. Atakuja hivyo. Atakuja hivyo. Yaani walikuja, alikuja akawasalimia wakamdharau. Akaenda. Akaenda tu akakunywa kachai kake, akakula, akachukua bili yake. Akakuja akainama akachukua Kwa bili wale yao tu. Oh. na akaenda. Sasa shida ni moja. Hawakutaka kujua yeye ni nani. Afadhali wangemsalimika, waongee kidogo. Sasa walilipiwa bili na mtu hawajui ni nani, kama ni Sindio Yesu hiyo? walilipa bili ama ni Sindio nani. hiyo? Sasa walibaki kwa kuteseka kwa roho. Kabisa. Haki, kwa nini tulimfanyia Kwa madharau? nini Si hata tulimfanyia? tungemsalimika tu. Ndio hiyo. Na Sasa amelipa ndio bili. Ndio Yaani hiyo. kila mtu alienda nyumbani Inakuwaga hivyo. akiwa anasikia vibaya, aki afadhali tu tungemsalimika. Yaani tulifanya. Yaani kwa nini tulijifanya? Rĩu rĩ, wĩnyihagie. Wĩnyihagie. Nĩguo. Rĩu pastor ũcio ndakunyonia atĩrĩrĩ, tulikuwa tunaongea story ya giving. Zoea kupeana. So yeye aliniambia anaenda kwa mkahawa, anapata watu wanakula tu, anachukua bill na anaenda. Anaenda, analipa, anaenda. Wanaacha wakishangaa nani wametulipia Unaona, bill. unaona, So ni Mungu. amezoea kupeana. So zoea kupeana. Sawa sawa. Princess Wamboi, salimia Mama Virginia sana. Thank you. Oh, huyu unajua ni nani? Wamboi wa CEO wa Golden Dreams. Oh, hi. Wale tulikuwa naye hapa. Unajua, by the way, unajua hii hata tuko tumeanza nyumba. Wakikuja tulikuwa tumeanza nyumba. Ndio tulikuwa Tulikuwa tunachimba ndio tu. tulikuwa tunawatabua, tukasema they were the first person kuleta simiti hapa. Do you remember that? Simiti zao ndio zilikuwa za kwanza Simiti hapa. zao ndio zilikuwa ya za kwanza. And that when they promised to give me ile shamba. Oh yeah, na Unaona? wakakupea mpaka title uko nayo. Na wakanini. Sasa uko na title mbili. Niko na title Ya mbili. hapa na ile. Na ile. Na then by that time, by the way, ndio nini yao ina expire. Tuine walimsomesha for one year. Ndio ina expire sasa. This is the third nini. Wow, a whole year. A whole Kwa year. hivyo walipia twini a whole year na wakakuja na simiti ile ilikuja pale na nini, Kwa uwanja. Kwa uwanja na wakakupea plot. Yeah. Wow. Thank you so much, Golden Dreams. Thank you. Wamboi, salimia director na chairman na mbarikiwe sana. Amen. Anyway, Winfred Muhoro, Winfred, tumeongea hiyo story ya Alice na Francis. Nafikiri wewe ndio umekuja kama umechelewa. Utarudi hapo nyuma utaiona. Na tumesema very soon hata watakuja kwa site na tutaenda kuwatembelea maroka pia. huko. Kwa hivyo Winfred, wewe ndio umechelewa, hiyo story yote tumeongea. Na Elias Wanjiro, thank you. Ni Morasa amecheka juu ya hiyo madharau ya hawa walidharau huyo pastor. Ni secretary witu. Anyway. Ni Morasa. Farudian says, Virginia, is it possible to update us on the project? Some of us are not so regular because of work. Woi, sasa ta update aje tena? Unajua sisi tunatumia tu hizi platforms, tunafikiria hizo ndio zitawafikia vizuri. Rĩu andũ a Ngai tũthiĩte wega. Ndio tumeanza saa hizi na unajua nataka kuenda nikiwaambia hesabu iko aje. Ndio hiyo. So watu wengi hawajaregister. So please, kama haujaregister, make sure tulisema ukikuja kitu ya kwanza ni kuregister. Ni kweli. Ndio tuhote gutwarana hamwe. Wambui wa Golden Dreams. CEO si Changamka. Changamka. Si unajua umetutazama. Niko changamka. Kututazama ni kumaanisha wewe ni member. You are member. Haya, si register tu na kakitu Ya hapa. kanyamu. Umeona tulianza mbali na Ya wao. kanyamu. So nataka kuona tuko wapi. Tusikule story tukifikiria tunaenda vizuri, kumbe tuko bado. Right. Thousand. 50. Bas, sai tuko na 12,000. We have 12,000 with us here. Safari bado ni changa. Ni Safari kweli. Bado ni changa. Tondu turabatara 150,000. We need 150,000. Kĩrĩa kĩngĩgũcoka gũka igũrũ gĩgũthiĩ kũrĩ Rĩba. rĩba ya gwĩkĩra nyamũ icio. So andũ a Ngai, tũrenda 150,000, twĩna 12,000, tũtithiĩte handũ. Andũ a Ngai, thank you kũrĩ acio matũtũmĩra, lakini bado we need to register. Please, mũndũ ũrĩa ũkũregister na kĩndũ kĩnini register na 500. Unaona hiyo register itatusaidia bado kusonga. Itatusaidia Mwenye na yeye kusonga. tayari asha register atũikĩrie kanyamũ rĩu. Nĩguo. Nĩgetha tũrĩkie nyũmba, tunataka kufungua hii nyumba by Easter. By Easter. Na Golden Dream tumewaalika pia. Karibuni Tumewaalika, sana. Mnaweza kuja Easter tufungue hii nyumba. So hii nyumba tunataka kufungua Easter na nyumba ni kuisha inaisha. Mamta mere maũndũ marĩa matigarĩte thĩinĩ wa nyumba ĩno. Kwa hii nyumba tumeenda vizuri sana by the way. Sasa tunaona today tunashughulikia hiyo fitting, tuseme mambo ya toilet iko chonjo and then from there tuingie kwa makabati, wardrobe. Then from there ni kumalizia, tunamalizia rangi tukitoka na nje, tukite nja. Kwa hivyo tunaona tukifika huko tukuja nje tushughulikie nje. Landscaping. Landscaping, kaukuta hivyo tukienda. Kwa hivyo tunaona tuko final touches. Yeah. So saa hizi tuko na 12,000. Na hau niho tukinyĩtie mwako. Twĩna 12,000 haha, turenda ciringi, tumebakisha 138,000. Tuikaikũrũkie mũndũ wa Ngai uko hapa na ungetaka tuteremke, tutumire ngiri, tutumire 2,000. We need 138,000 so far. Tayari tuko na 12,000. Beatrice Wambua Geithĩka, nimekuona. Asante. Thank you, 500 from Elizabeth Wambua. May Thank God you. bless you so Thank you, so so Elizabeth. so much. Oh, ndiye huyu. Kabla tusalimia ameregister. Thank Thank you so much. Elizabeth. 500 received. May God bless you so much. Tumeipokea kwa Thanksgiving. Kwa Thanksgiving. Hii Kiswahili yetu wakati mwingine. Itakuwa. Alice Muguero 150. May God God bless bless you so much, Alice Muguero. Naona umechangamka pia pia, umeregister. Thank you so much. Tuthiĩte wega mũno makĩria. Nĩguo. So tumebakisha kitu kama 137,500. Nĩguo. 137,500, 137,500. Tuikaikũrũkia mũndũ wa Ngai iko hapo, naweza tupea 5K, Nĩguo. 10K, 2K, 1K, utuikaikũrũkie. Tunataka kutoka kwa 130 something Nĩguo. tuingie kwa 120 something. Nĩguo. Na uko hapo tu na unaweza kututoa huko, turute kuu kwa 130 utupeleke kweli. kwa 120,000. So sahii tumebakisha 137,500, 137,500, 137,500. Nĩguo. Yes. So tugutume tuongerere kanyamũ, tupe namba mam tena. 0700 669 503 ama 0706 879 392. Yes. Itatoa Virginia Wangari na Mungu atakubariki. Kabisa. So by the way, yule rafiki yetu alienda wapi? Nani nani huyo? Yule Dorcas Malekia. By the way, unajua mi naona kama unajua kuna wakati tumekula pale sana, tumekunywa yogurt sana that day. Naona kama ndio namkumbukia. Pale nje, si ndio? Ni pale nje. Nafikiri ndio tumepoteanwa sana. Yes, na msifuge sitima. Msifunge stima. So kwa hivyo mimi nimekaakaa bila kumwona, by the way. Na kama kuna mtu anajua mahali ya ako, amtag aingie hapa, by the way, na mtabarikiwa. Na thank you so much for kujitolea kwenu. Tunasema ni asanti sana, na through hiyo mnapeana, if anyone akona shida yoyote, by the way, I always tell them, wakati unatuwekea, weka ukipandia. Kuna watu wanawekaga, unapandia watoto wako, unatafuta job, kuna magonjwa kwa nyumba, kuna ile familia watu hawaoleki, kuna ile familia fivo inaingiaga every after this way, but it is also good to connect. Wakati unaona kuna somewhere you can connect, una connect na unaambia Mungu, by the way, because Kamoyo kalikuwa na on Sunday nakuaga na online service, and on Sunday Moyodi alikuwa na ana preach. Tulikuwa so Moyo kuna kitu Moyo alitufunza sana, that kigongona, the altar that you do not dwakaga, you do not take care of it, it cannot fight your battles. But anytime uhandaga, ta rĩu ũhandaga haha, hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya, hĩndĩ ĩrĩa tũretana Ngai, ũkoragwo wĩ hau, and your battles will be fought, kana gũkĩrũĩrĩrwo. Nĩwona? So nĩ ũrutaga wĩra mwega. Kwa hivyo we uko hapo, na by this time, hii ni kazi ya Mungu. This project was started by God. Tunajua wale watoto vile wanateseka. I remember you saw the service kwa hĩndĩ tuokĩte gũkũ, na I came with those kids, sababu tunafanyiaga service hapa, and these people were like, wow, the kids walikuwa wanalala chini, wanainua mikono, miguu, wanafurahia sana. That happiness huwa inaguza Mungu. Na wewe mwenye ulikuwa umeparticipate pale, lazima utafuna. Ni kweli. Kwa hivyo today we are here, na nikio turahoya na tukamera, please support us. Let us finish the house. By the way, nilikuwa nawaambia, even if you are there and you are able to give 1 million, andika cheki. Ni kweli. If you are there, I have 1 million, meheane, because kuna kuaga na season ya kila kitu. This season we are here calling upon you to hold our hands. So wacheni tuflow na season. Na kama Mungu amekupea, my sister, my brother, umepewa. Sometimes nawaambiaga, let us behave. Nilikuwa nawaambia juzi, because sometimes, and I'm really humbled because of what you do, because sometimes unasikia mtu anakwambia, "Vijina, ingia pale ukunywe chai." Yeah, sure. So by that time kuna somebody aliniambia, "Vijina, ingia mahali," na niliwambia mi napenda pork, ukule pork. When I was there, ngoigua gũkĩheana rũgano, ngaigua kama inaenda kurelate. So when I was there, nikikula kapoko kangu pale, nikarusha macho pale, nikaona mahali kulikuwa na wanaitwa Maasai. Nao Maasai hapa, sisi wote tuko na pork na tu greens na kaugali. Those men wanakula greens na ugali. Na unajua hao watu wanapenda nyama. So when nilimaliza mimi kukula, nilienda hapo nikawasalimia, "Andũ a Ngai, mũrĩega? Mko namna gani?" Pewa heo ikanyama, hata nyinyi mkule. Those people, they were just Rathimwo nĩ Ngai. So people of God, it is good sometimes, na ndio tunasemanga sio maringo. And I feel good when I am giving. Ona nĩ ndũgamaga nipeane nikionekana na kila mtu. Why? Because I know so many time nimekuwa nikiwa as very much ashamed. Ninaenda kanisa, parothi, unaona watu kiti mzima wanaenda kutoa tithe na sadaka na wako na mabahasha. So utaachwa hapo Sunday, uachwe Sunday. Hata So, akijua hufanyi kazi. Hapana, nilikuwa nawafuata, naambia Mungu, wewe ndio unajua, napeleka roho yangu. Kwa hivyo wakiweka, mimi naenda naweka hivyo, lakini naambia Mungu, roho ndio iko hapo, naiweka. What about when God blesses me? Ona ndĩragĩthiĩ harĩa ngakĩhingũra kĩbeti harĩa mbere, ngakĩruta, ngaiga, Mwathani, icio nĩcio ũhete, because you have nĩ wĩkĩte, sababu ndio tunasemanga we ndio unajua wakati unasikia wona ngĩkinyũkia ũũ, nĩkũmenya ũrĩa wĩkaga, nĩwona? Sababu maybe even the walking style inabadilika. Why? Sababu unajua siku mingi umeenda ukiwa umejishushuma, kichwa ikiwa chini, because of mashida na whatever, na watu wanasema nini. Kwa hivyo wakati Mungu ameniinua kichwa, siwezi jilalisha na kama mahali Mungu ameniweka. Kwa hivyo thank you so much, Virginia Wangari TV, Faruthi wa Thayo TV, because you have really shown us that you are blessed. That why unaonaga wanaweka. Kuna wakati tulikuwa tunaenda daily daily, daily, Farodhi, na sijawahi simama hapo hiyo daily niseme ati nimetoka bila kitu. They always support because they even behave like they are blessed, tondu nio moyo uria Ngai ekaga. Nĩguo, nĩguo. So barikiweni sana na Mungu. Thank you. Na najua pia si tumesema kuna part of the money yenye tunatoa siku ya leo nĩ ya sinki cia cioro cia thĩ. Sinki ĩna cabinet rĩ, tũrigire cigwĩkĩrwo tu o cioro cia thĩ. Kwa hivyo choo za chini ndio zinahitaji tu hiyo sink yenye iko na cabinet ya kuwekelea vitu. So hizo sink hata hazifai kuchangwa, hizo zinafaa kupeana na watu wawili peke yake. Amen. As we continue to give, hizo sink tunataka watu wawili tu wajitolee. Hizo sink ni Ni kweli. 20K 20K. Imagine. Sink hizo Moja sheli. ni ya CEO, ingine ni Moja yao. ni ya master Ni bedroom yao. ya mam, Hiyo ingine ni ingine ni yao. yenu. Ni yao. Kwa hiyo Ni choo yao. yenye iko chini. So nĩ hoimĩra tu andũ erĩ Nĩguo. merutire tu na ngiri ciao 20, Nĩguo. because sink moja ni 20,000, hiyo ingine ni 20,000. Jitolee tu kwa kupenda kwako, uge nĩ ngũtuĩka part ya andũ acio mekũruta sink icio, na ugire o haha, sema tu, "Farodhi, mimi niko hapa, nitajitolea sink moja." Mwingine ajitolea aseme, "Nitajitolea hiyo sink ingine," because I know you are still here na na nĩ mwendete kũheana, na mũheanaga tondũ nĩ mũĩ Ngai nĩ amũheaga. So kama uko hapa na unaweza jitolea hiyo sink moja, kama huyo mwenye alijitolea hiyo washing machine wa gate na hao wengine, hizo vitu si ya less than 100K. Ni kweli. Indo icio ako kitu ka Safaricom, tutakosana na wao sasa. Unaona kana kuja ina pause. Inaanza kupause. Sasa ikipause, unajua inatupeleka mbali sana. Inatupeleka mbali. Sasa ikichanganya na net mbili, please do, because I know you can. Hata kama net inatusumbua kidogo, I know we shall be able to do that. Sasa na wale wengine, endeleeni kujitolea. Njetereire nigetha andũ mathiĩ na mbere na kũregister, nĩkĩo nyitĩte thimũ cierĩ haha. Watu waendelee kuregister. Watu waendelee kuregister. I know I have friends here wenye wanaweza jitolea hizo sink. Niĩ ndame haha hena andũ mangĩnjĩra, Farodhi, naweza akina Jane Wyman. Jane Wyman, rafiki yangu, jitolee hapa, jitolee kutoa sink moja. I know Mungu ameku Ngai nĩ akũrathimĩte. Na ũngĩruta 20,000 ndũngĩhara. Nĩguo. Na tondũ 20,000 icio ũraruta cigũre sink rĩ, jitolee tu. I know there are people who are here wenye wanaweza nunua hiyo sink wakiwa peke yao, ĩtegũtinda atĩ ĩgĩkĩrwo maũndũ maingĩ. So Jane Wyman, jitolee sink. Sasa ndawataja kwa majina. Sasa ninaona Because I umeamua. know Umeamua. Mimi najua kuna watu hapa wanaweza jitolea hata bila kuambiwa. Kũrĩ andũ merutagĩra na njĩra nene. I have friends here wenye wanajitolea places zingine. Tugathiĩ kuru tũgeka maũndũ manene. Ndio najua nyumba sio mchezo, tulianza mbali. Kabisa. Most of them hapa mangĩrwo mauge mbeca iria marutĩte haha A rĩ. lot of We, money. Thank you. Oi. Mũrathime. Andũ ta Dorcas marekia rĩ, mbeca iria marutĩte It's a lot of na money. moteithio ũngĩ ana wana ana tũhe binafsi. Eh? Agatũteithia ũteithio na ndĩrona Jane Waiman tetĩkĩra kumtaja tu hivyo. Jane Waiman, tuma tu hapa, just send it here. Watũma haha nĩ tũkũmenya nĩwe. Amen. Jitolee tu. Ikia haha. 0706 879 879 392. 392. Yes. Kuna marafiki wangu tena najua wako hapa. Ndina arata. Niko na rafiki marafiki wangu hapa wanaweza jitolea. Thengiũ mũno Jane Waiman tondũ nĩ wetĩkĩra kũruta sinki ĩmwe. Nani huyo mwingine na ako tu hapa ta makano arerorere haha? Thank you, ma. Au. Ũka tu inbox ũnjĩre, "Barũthi, ona niĩ rĩ nĩ nderutĩra, ĩĩ nĩ ngũruta Thank you. sinki." Tondũ rĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, nona rĩrĩa tũrathiĩ fundraising, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aruta 500,000 rĩ, mũkahũra rũhĩ mugĩrĩirie rĩ, nĩ wega kũhũra rũhĩ na nĩ wega kugĩrĩria, no ĩra Ngai, "Baba, hata mimi kesho nataka kuwa huyo Nataka mwenye anatoa hiyo kutoa. 500,000. Amen. Nataka kujitolea kama huyo mwenye ametoa hiyo kiasi kiasi fulani cha pesa." Tondũ rĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ athĩni. Nĩguo. Ithuĩ tũrĩ a Ngai. Sisi ni watoto wa Mungu ambaye ana pesa. Kabisa. Kwa hivyo no gwĩtia twĩtagia gatũhe na ithuĩ tũkaheana. So if you are here na hiyo sinki ingine unaweza jitolea, tũhũthie wĩra. Nĩguo. Mi unajua mi hupenda kurahisisha kazi Kabisa. because I know there are individuals who are here who are diehards Abarothi wa Thayo TV na Virginia Wangari TV, diehards mangĩenda kuona project ĩno nĩ yathira na ihenya. Biũ. I know you are here, mimi nawajua mko hapa. Kũrĩ mũndũ ũngiuga, "Barothi, ndara thĩinĩ wa group ya andũ arĩa megwĩka landscaping"? Unaona? Ma. "Barothi, ndara thĩinĩ wa andũ arĩa mekũgũra rangi nyũmba ĩthire." Reke tũtigage ka spirit kau ga gũ struggle mũno. Nona ka spirit, ka spirit ka gũ struggle, tukakemee Kabisa. because I know there are people who are willing Ni kuamua kweli. hii nyumba iishe haraka. Ni kweli. So thank you, Jane Waiman, tondũ nĩ ũgũikia. Kende mũhe namba ĩyo. 07 06 06 879 392. 0700. Okay. 0706 879 392. Nimemtumia, najua atatuma saa hizi. Huyo ni rafiki yangu. Yeah, thank you. Huyo tumwambie hivyo atatuma. Yes. Jane Muigai anasema, "Sasa niko Kenya. Big up, mam." Ai, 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 Karibu ai, ai, sana. Karibu sana. Karibu sana kwa site. May God bless you so much. Juliet wa Jirono watuikirie shilingi 1,000. May God bless you so Amen. much. Ngai Unaona? akũrathime. Kuna watu hapa wanaweza jitolea na tumalize hii. Tũrĩ andũ arĩa marerora, tũrĩ andũ 108. Hawa watu kila mtu akajitolea kutoa 500 ama thao thao thao. Hatũ no kuma No tũkwehera. kwehera tũkwehera. Tũthiĩ kũrĩ process ĩyo ĩngĩ. Andũ a Ngai, tũtiĩkaga ũũ atĩ nĩgetha tũmũhinyĩrĩrie. Twĩkaga ũũ tondũ nĩ gwakĩra tũrakĩra mam na tukimaliza kumjengea oh, ngũrigĩtwo kayathira mwaki. Oh, tukimaliza kujenga ni hivyo, Nĩguo. tuingie kuma hau hangĩ na kũrĩa kũngĩ na maũndũ marĩa mangĩ tũreka Nĩguo. na Mungu atazidi kuwabariki. So Jane Waiman, namba ndio hiyo. Kwĩna mũndũ ũngĩ wĩ haha mwenye atajitolea sink ya pili? Just 20,000. Just 20,000. Kuna mtu wako hapa gatagatĩ kaya 117 marerorera angĩrutĩra kũruta sinki ya kerĩ? Kama uko hapa, just say, "Niko hapa, barothi." Na no korwo Ngai nĩ arakuona na nĩ ũĩ wĩna ũhoti, Ngai nĩ akũhete ũhoti. Na wengine wetu tumepewa pesa mpaka ya kupeana. Ni Matakwĩra ũguo, woi, mi naendaga mahali unaona situation, Mungu anakwambia, "Sasa ndakũheire we, nawe reke tũkuone." Ni ukweli. We niĩ ndiendaga kũng'ang'ana na Ngai. Rĩmwe nĩ nyonaga ta arahinyĩrĩria. Ai, wakati mwingine unaona Mungu kama anakufinyiria, lakini hauna choice. Hapana. Na hata mama najua ni giver. Nĩ ngũĩ. I know. Unajua nimedili na watu wengi na najua mi nijue people on their personal level nĩ ndĩmoĩ. So hata mam ni giver. Jane Muthoni Kamau, thank you, 1,500. May God bless you so much. Ngai Asante sana. Read my message, Farodhi. Why is that message? Ama iko inbox? Ama iko inbox kwangu? Oh, sasa niko na simu mingi. MM uko wapi? MM ni mimi. Oh, mimi ile ya sola. Jokirie immediately. Ama kuna message nyingine yako sijajibu? Message yako ni jokirie MM. Ama mimi message yako nilijibu kitambo sana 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 na tutiramenya kana mimi arori ũguo ĩ. Tokorwo ahota gukorwo arorio ũguo nĩgetha atwĩkĩrĩre solar. Ĩĩ, mwĩre mwĩre. Mimi tulisema tunahitaji solar. Solar lazima tutaweka, no tunabatara Tunahitaji. guthimirwo tuambiwe tunafaa kuweka ya kiasi gani kulingana na ile moto inatumika huku. Ni ukweli. So tukishaambiwa itakuwa hivyo, tutakuambia. So no twire mimi kama ungetaka kutuwekea hiyo solar, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũrĩ. By the way, kaĩ o mũndũ atangĩpiki kĩndũ kĩrĩa gĩkũmũtura? Ĩĩ, biũ. Unaona mam, ukipeana pesa na isikuume, haujapeana. Ni ukweli. Kuna mtu aliniambia hivyo, hata wachungaji watakwambia heana kĩndũ kĩragũtura. Ni ukweli. Hihi jana nilitoa mahali 200,000. Wa, sijarecover. Kijoka iria kĩongo. Ni Ai, ukweli. Sijarecover. Grace Wangari Thara 3000. May God bless you so much. Si unaona watu wapendwa wa Mungu wameanza kujitolea. Kabisa. Niĩ ndĩmwaragĩria ndĩmwĩre ruta kĩndũ kĩragũtura, tupe 10,000, tupe 20,000, 15,000, 50,000, ruta kĩndũ kĩragũtura nĩgetha ũgĩthiĩ ihoya-inĩ ũkera baba nginya ũkaririkanagia Ngai o mũthenya tondũ nĩ gĩagũturire. Unaambia Mungu kila siku kwa sababu ilikuuma. Unaambia Mungu, Mungu, si unajua nilitoa 200,000, wewe unajua sikubakisha kitu, tupatie kitu kana tiguo ni moras? Akina Beth Wangui Mathenge, si ndio? Twĩtĩkĩra ikũrutĩra kĩndũ kĩratũtura. No wĩ haha ũngĩtĩkĩra gũtũhe sinki ĩyo ya kerĩ, sinki ya mbere, na unaona ametuma kũmũgwata ũguo na nĩ atũma Jane Wyman 20,000, 20,000 sinki ĩyo ĩngĩ tũtiracangĩra. Ndĩrenda mũndũ ũngĩ ũmwe haha erutĩre, wĩrutĩre ũturwo. Ĩtĩkĩra andũ a Ngai, ĩtĩkĩra ikũheana mũturwo. Unajua mimi nikipeana kitu hainiumi, sisikiangi. Niĩ ndĩheanaga kĩndũ ngacoka ngaigua hihi andũ a Ngai nĩ ũkaigua ũkaigua karuo keho. Nona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai akenaga. Heana kĩndũ ũraturwo nĩgetha Ngai nake agakũrathima. Nake hĩndĩ ĩyo ũraturwo rĩ, nake Ngai ugaga, "Ah, that's my son, that's my daughter." Kabisa. Huyo, that's my daughter, ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa rĩizĩte. Thank you. Ndimũheaga tũhũ, kũmũhe ti tũhũ. Thank you mũno Jane Waimainĩ, ngiri icio 20. Amen. God Thank bless you. you so much. Thank Na you. ndũkanage mwarĩ wa ithe witũ. Kabisa. Ngai ndakanareka ũkinya handũ mũkaĩre wage. Hapana. Nĩ kweli. Agakũririkana na agakũigua. Kabisa. Kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩ haha njũri o rĩngĩ ũngĩhota gũtũhe sinki ĩyo wike? Tũgũbataraga sinki igĩrĩ, sink special na tamake ĩmwe nĩ yanyu. Nĩguo. Moja ni ya mami ya master bedroom, ĩyo ĩngĩ nĩ ya kĩro gĩkĩ gĩa thĩ Wacha nĩ ũndũ wa watoe ageni. Yangu nimetolewa. Ĩĩ, kwĩ mũndũ wĩ hau ũngĩtĩkĩra kũruta sinki ĩyo? Twamĩta special sink tondũ ĩna Special. Ũnjĩrĩre ĩna kĩ? Ina cabinet. Na cabinet to kana ndũngĩigĩrĩra kĩndũ. So kuna mwingine ako hapa anaweza jitolea hiyo 20,000 aseme, "Farodhi, nĩ ngũruta sinki ĩyo ya kerĩ"? Is there anyone? No menye wega wa Nĩguo. Ngai nĩ atuonaga, nĩ aramenya. Nĩatuonaga. Ng'ania na ng'ania baruthi nĩ gũkira marakira. Nĩgũkira makĩria. Anajua. Nĩmacangamũke. Yes, anajua mako hapa. Nĩ aramenya. Cangamũkai andũ aitũ, kũrĩ andũ metagĩrĩra kũrio hĩndĩ ta ĩyo. Nĩguo. Kabaruthi atangiuga tu kaũndũ twĩrutĩre. So Mekuo. kuna mwingine ako hapa thĩinĩ wa andũ aya 128 ũngĩrutĩra kũheana sinki ya kerĩ? Ta rĩu mbura nĩ ĩkĩire, ndaigua ta ĩkwambia gũcoka. Ĩkamũira. Andũ a Ngai, hĩka hĩkai mbura ĩtanacoka. Ĩĩ, nĩ ndĩramenya wĩ haha we ndĩroria, uko tu hapa na unaniangalia na wĩna ũhoti wa kũruta sinki ĩyo ya kerĩ ciringi 20,000, uga, "Baruthi, ndĩho." Ũka inbox ũnjĩre. Na thank you mũno makĩria Jane Wyman once again. Kabisa. Thank you so much. Ndũndakaya kwanza wenda kũgweta na rĩtwa Ĩĩ, na wamwĩta na rĩtwa werutĩra. Na aruta hĩndĩ Thank you ĩyo. mũno Jane Wyman. May God bless you so much. Amen. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Kwĩna ũngĩ wĩ haha ũngĩhota kwĩrutĩra? Kuna mwingine ako hapa anaweza jitolea? Kuna mwingine ako hapa anaweza jitolea? Kwanza arauga ndokĩra ndakora mũnjetereire na vijini. Ũiye ndona ta mũranjona. No, ni vizuri sana mtu kuona kama anaonekana. Unaona? Ĩĩ, Hiyo ni dhamiri. Ni dhamiri. Yes. Yes. So thank you so much. Tũmacokere namba ya thimũ. Namba ni 0700 669 503 na 0706 879 392. Yes, 0706 879 392, 0706 879 392. Hena mũndũ ũngĩ ũngĩrutĩra kũruta sinki ĩyo ya kerĩ? Is there anyone? Ũngĩtĩkĩra kũruta sink ĩyo ya kerĩ, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Sink ĩyo ya kerĩ, ĩtĩkĩra tu gũtũhe mũndũ witũ, na Ngai nĩ egũkũrathima. Hena mũndũ wĩ hau ũngĩtĩkĩra kũruta sink ĩyo ya kerĩ? We already got one sink na yakĩhũthia nginya ithabu ritũ tũ no tũrathiĩ tũikũrũkĩte, tiguo? Ĩĩ noguo, no tũthiĩte Nazidi wega. gũteremka. Ĩĩ no tũthiĩte Ĩĩ, wega. tũthiĩte wega biũ. Kuna mtu hapo, twĩra tu akorwo wĩ haha, tuandikie message, tuambie, "Balothi, mimi niko hapa, ndaiguithe katarĩ nĩ mũrera Nĩguo. ndute sink." Poleni sana, ndĩna kahoma Sorry. kara Na kwĩna ka, Ndanga. na kwĩna kaheho. Na kwĩna kaheho. Na allow me to tell Jojo thank you so much, sababu ngumaga itarĩ burana. Yeye ndiye alinikumbusha. Akaniambia ikali one. Yes. Ah, that's good. Jojo, unajali mami. Unajali mami. Unajua Jojo, this a courtesy of Jojo. Ile Oh. ngũkĩaria, kiangalia dunia. Wow. All right. Na jioni lazima nikunywe paketi moja ya maziwa. Wow, kutoka kwa Jojo. Kutoka kwa Jojo. Oh, that's nice. Hiyo niliandikiwa kama Jojo, dawa. kwa nini unafanya ubaguzi? Jojo, yani unafikiria kwangu maziwa? Anyway, tuthiĩte wega mũno makĩria. Nasema hena mũndũ ũngĩ ũngĩrutĩra kũheana sink ĩyo wiki haha o tũgĩthiaga na mbere na gũcanga. Ĩkorwo wĩ hau biũ biũ na nĩ ũkwenda gũtuongerera, twĩ haha gwetha ciringi 150,000, na ndĩrona rĩu hamwe na icio ciatũmanĩrio cia Jane Waiman twĩ 35,000. We are 35,000. Nona tũngĩongerera icio twendi nĩ mũndũ ũmwe cia kũgũra sinki, tũkorwo tũkĩrũga tũingĩre 55, na nĩgetha tũkorwo tũthiĩte wega biũ. So kama uko hapa na kama hauna uwezo wa kutoa hiyo sink, bado tupee chenye uko nacho. Okorwo wĩna 2,000, barothi ndĩna 2,000 itirakinya cia sink, tuongerere icio 2,000. Labda uko na 3000 na yako iwezi fika ya sink. Ndũigua Jane Waima nĩ aigua tarĩ we tũrera. Ona ta tũramuona. Sijui kama mtu amewahi tembea kwako akakuomba kachumvi, alafu unamwambia hakuna, koguo gũtirĩ cumbĩ, na ithuĩ tũkwendaga gũthiĩ kũhoya. Unajua hiyo ndio ilikuwa tabia yetu tukiwa ushago. Unasema huku hakuna chumvi, hata sisi tulikuwa tunaenda kuomba, tulikuwa karibu tuende tukaombe. Sasa hai, unaona ni kama anaiona ikiwa kwa kabati. Ukauga atĩrĩrĩ, no he kanini karatigarĩte, tũkwendaga kũhoya ona ithuĩ tuongerere, lakini wacha tugawane tu, kaishe tu tununue kengine. Nionire tumeona tarono. Rĩu Jane Waima niona, ai, andũ acio nĩ ta maranyona. Rĩu kaĩ gũtangĩgĩa ũngĩ tu ũroneka ta aronwo ĩ. Ĩĩ, mawĩtĩkĩre tu gũtũhe. Nĩ ciana tũrakĩra andũ a Ngai, tũngĩrĩkĩtie tũtingĩrĩ haha, na Ngai amũrathime tondũ ũrĩa mwĩkĩte, mũtũhete millions of money. Ĩĩ, na nĩ mũrakena wĩra ũrĩa tũrutĩte, and we thank God because mũrĩ andũ a goro inyuĩ. Kabisa. So thank you so much. Jane Waiman. Thank you mũno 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 mũno. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwarĩ Mapolin. Mapolin nĩmo merutĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩũrarika mwarutire na ũrĩa ũngĩ agĩ-pledge 15,000 15. Ũmũthĩ nĩ tũgĩe na Jane ũngĩ. To nginya akorwo agĩtwo Jane, no nĩ tondũ wa mbere aretwo Jane. No kũgĩe na mũndũ ũngĩ, na no korwo ndaretwo Jane erutĩre sink ĩyo ĩngĩ. So please, namba cia thimũ nĩ 0706 879 392, 0706 879 392. Kũheana nĩ kũiga, tũhe andũ a Ngai, tũhei tũrĩkie nyũmba ĩno, tufungue hii nyumba Easter, mugire mũrenda tũmĩhingũre Easter, ona nĩ nĩguo ingĩenda, tũhei mbeca nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, na Ngai nĩ ekũmũrathima. So 0706 879 392, 0706 879 392. Nĩ tũĩ twanamwĩtia mbeca mũno, tumewaitisha hii pesa sana na hatuchoki hadi kuishe, manake nyumba itaisha kwa haraka sana. So ĩtĩkĩrai tu gũtũhe, na nĩ tũĩ nyũmba nĩ ĩkũrĩkĩrĩra, na ũhoro ũcio ũkorwo nĩ fundi. Habari yako? Kwani kuna kamshahara hujalipwa? Unajua kuna vile unaweza sema ba tuone. Uko sawa ama? Uko sure uko sawa? Oh, si ule mtu uko sawa. Sawa, atakupigia simu. Tukimaliza simu atakuongelesha kwa simu. Sawa, asante. Kibia usinyeshe. Unajua kunataka kunyesha. Unajua kama hujalipa mtu lazima umwambie akimbia asinyeshewe, mtaongea baadaye. Lazima pia uchanuke. Unaona sasa anarudi badala. Na namwambia hii mvua hii. Hii mvua itakuja kunyesha na atanyeshewa. Acha tu tuasiu mamerudia mwavuli. So 0706879392 twithie twi ngiri 35 riu tukinyite ngiri 35 no tuthiete wega uratuhe ki mundu witu thiini wa ngiri iria tukwendaga 150 ri kwa 150,000 tumebakisha ngapi kwa 150,000 150,000 oh twina ngiri 37 na 35 kwa 150,000 you minus 37,000 tumebakisha 2 ah ni 220 ala tumebakisha 113,000 oh tumebakisha 113,000 kwa 113,000 unatuongezea nini tuongerere kanyamu thiini wa 113,000 nijui haha harĩ andũ matarĩ mararuta ĩtĩkĩra tu ũtũhe mũndũ witũ tokorwo nĩ ũkwĩrutĩra tũhe cinkio wĩ wiki ya ngiri twendi ũgũkorwo tũteithĩtie ũgũkorwo tũharũrũkithĩtie target itũ itũ yuma ya ngiri 150 na tũtigĩtie 113,000 tuongerere tu mũndũ witũ tuongerere ngiri icio ithatũ tũtigie 110 tuongezee hizo hizo 3K tubakishe 110,000 tuongerere ngiri icio ithatũ tũkinye 110,000 ũngĩatuongerere ngiri ikũmi tũtigie ngiri igana kana cigayanwo nĩ andũ erĩ matũhe ngiri ithano ithano eh? Mimi nĩ ũtũhete kanyamũ mũndũ wa Ngai tuongezee mimi Jane Muigai ũima mũndũ witũ kwaca wĩ Kenya tuongezee kakitu Jane Muigai tuikĩrĩre kanyamũ haha matũrĩkie mwako Rose King mũndũ witũ tuongezee kitu hapa tumalize mjengo Nelius Wanjiru umetupea nini Winfred Muhoro tuongerere kanyamũ Winfred Wambui wa Golden Dreams twetereire mũno tũikie kanyamũ tũtiriganĩirwo Alice Muigai tuongerere Jane Njenge kũrĩa Somalia Mogadishu tuongezee kakitu hapa Winfred Muhoro kũrĩa Canada. Next girl umeturushia kakitu kweli leo sijaona turushie kakitu Joseph Karanja tuikirie kanyamu Donya Karo tuikirie kanyamu Jude Jude tokorwo we nĩwe ũgũtũhe sinki Jude Jude Giza imeanza kuingia na mvua nayo ndio hiyo uguo no nginya tugerie kwĩhĩkanga nĩkĩ kĩaria ndaigua kĩndũ oh kana nĩ ĩno ĩreyongerera volume haha ũcio ute nĩyongerera volume so no tũthiĩte wega so 0706879392 0706879392 tugire mbeca ici tũretha ũmũthĩ ngiri 150 nĩ cia kĩ mama mbua waeleze Tunataka kununua fittings ndio tuweke choo ehe na riba na hiyo cabinet hiyo mbili sinki mbili. Yes. All right. Hau niho tũrĩ. So nĩ fittings cia gwĩkĩra cioro ciothe nĩ ũĩ fittings nĩ kwĩna tũmĩbaibũ tũtũĩ tũgadget tũu tũnini tũnini tũmũrũti tũu twa kuoha no harĩa itangĩtũgweta na marĩtwa tondũ nditũĩ nĩkĩo ndĩratwĩta fittings na na rĩu twĩna sink icio cierĩ sink ĩmwe tũtianengerwo ĩyo special sink cia cioro igĩrĩ gũkũ thĩ icio ingĩ tũtirekĩra nyamũ icio special tũrekĩra normal so na koguo tũrabatara ngiri igana rĩa 50 thaa ici tũtigĩtie ngiri igana rĩa 13 amba ũtũhe icio ithatũ no wĩ hau ũngĩtũhe ngiri ithatũ nani ako hapa anaweza tupatia 3K angĩkorwo wĩ hau na no ũtũhe ngiri ithatũ twĩre nani atatupea thao tatu if you are there na utatupea thao tatu just tell me wĩ hau na no ũtũhe ngiri icio ithatũ njĩra njĩra haha niambie tu nigetha menyage twatigia ngiri 110 tuikirie tuikirie ngiri icio ithatũ kama uko hapo naweza tupea 3000 tuire tuambie please kama uko hapo na unaweza tupea 3000 tuambie kama uko hapo na unaweza tupea 3000 tuire nigetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega if you are there na unaweza tupea 3000 twĩre nigetha tumenye twatigia 110000 na ũmũthĩ andũ nĩ makirire mũno ndiramenya kagũthirie atĩa changamukai changamkeni unajua nyinyi ni marafiki wetu ndio maana tunawaambia mchangamke mumanĩtie na ithuĩ kũraya nyũmba ĩno ĩngĩgakinya hau na ndikwenda tũnoge andũ aitũ juu ni kumalizia tunamalizia tusichoke manake tukumalizia tunamalizia so ĩtĩkĩrai kwĩrutĩra nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ĩra twĩna andũ 113 na tũtigĩtie ngiri 113 so atĩ mũndũ angĩruta kĩ mũndũ angĩruta ngiri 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 Ũngĩhota kũrutĩra arĩa matarahota ĩtiguo no kũrĩkia no kũrĩkia tũngĩrĩkia yes tingĩtuka so Nimoras, andũ nĩ marĩkirie kũregister. Nimoras, wewe wĩ wa kũririkania andũ maregister. So Nimoras, usisahau wewe ni wa kukumbusha watu wa register. Kabisa. Nimoras, kumbusha watu wa register. Na hiyo inakuwa mzuri. Tuthiĩte wega mũno. 0706879392. Andũ nĩ makirire, mũkirire biũ, ma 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 ma. Andũ matigakire. Mũkirire mũno, ndikwenda mũkire wa wĩra DM. Tuongezeka kitu wa wĩra DM. Tũikĩrie ngiri icio ithatũ, tũtigie 110, nĩgetha tũcoke rĩu tũingĩre hau ha 110. Mwingine na yeye ajitolee sink. Niĩ ndĩramenya haha harĩ mũndũ ũkwĩrutĩra sink ĩyo ya kerĩ. He mũndũ wĩ haha ũngĩtũhe ngiri 20 na no ahote kwĩrutĩra sink ya kerĩ. So please, Ngai agũteithie mũno we wĩ haha, ndĩrona no ũtũhe sink ya kerĩ. Thank you so much, Alice Wachira, 3000. Tũtigie tigie 110 rĩu. Nĩ nyina kani ũcio. Oh, nyina kani. Ũthomithagia kairĩtu karĩa Oh, gakoretwo. nice. That's so nice. Thank you so much. Salimia mama. Oh, thank you. Ah, 3000, Alice Wachira, may God bless you so much. Rĩu twatigia ngiri 110. No ũcio nake ũgũtũhe icio cia igũrũ? Nani Nĩguo. atupea hizo tubakishe 100? No ũgũtũhe icio cia igũrũ? Nĩgetha tũtigie 100. Nani atatuongezea hizo 10 nĩ tuongererwo? Oh, Jude Wairimu Ng'ethe, 6000. Wow. May God bless Thank you you. so much. Judy, 6000. thank you, Asante thank sana you. Jude Wairimu. May God bless you so much. Thank you. Thank you nĩ gũkũigua kĩrĩro gitũ ma. Mm. Ĩĩ ma, thank you nĩ kũigua kĩrĩro gitũ. Thank you. Ithuĩ ona gĩtita kĩrĩro nĩ ta mũkayo. Nĩ kũrĩ kũrĩra na nĩ kũrĩ gũkaya. Thank you nĩ kũigua mũkayo witũ. No ũngĩ ũraigua mũkayo witũ hau ma. Ũi. Ĩĩ mama, wame hĩndĩ mũndũ aragia nginya ũkona waririe na matiratũma. Ũi, no ũcio ũngĩ ũraiguĩra mũmero wa gwatha. Andũ tumire na hakorwo tũtirĩ maĩ. Ĩni. Koguo tũngĩng'ara mũno. Ĩĩ, No tũtirĩ nginya no tũmaĩ nĩ kwaria. tũngĩnyua. Tũtirĩ tũmaĩ nginya tũngĩkunda Ĩĩ gũkũ. mama. So Jude Wairimu, thengio, Ngai witũ akũrathime nĩ ngiri icio ithathatũ. Alice Wachira, ngiri icio ithatũ watũtũmĩra, may God bless you so much. Amen. Mũtikanage andũ aitũ, Ngai Mũtikae aromũririkana mũno. Hingo ciothe mũngĩkanakorwo hatĩka, Ngai amũgiragĩrĩria hatĩka gũka, na cingĩkanoka akamũhe njĩra ya riumĩrĩra. Ĩĩ, rĩu koguo rĩ, tũgũtigĩtie 113, twarutĩrwo ithatũ, twatigia 110, twarutĩrwo ithathatũ, twatigia 104. Ũngĩ nĩ atũhe icio inya, tũtigie 100. Ũngĩ nĩ atũhe inya. Ũngĩ nĩ atũhe icio inya, naigua kaheo. Ĩni. Ũngĩ nĩ atũhe icio inya, tũtigie ngiri 100. Nani mwingine atupea 4000 tubakishe? Ũngĩ atũhe ngiri inya, tũtigie ngiri 100, na Mungu atakubariki. 0706 879 392. 0706 879 392. Ĩĩ, tũhe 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 please, tũtigie ngiri 100. Na no njetereire mũndũ wa sink. Niĩ nĩ njũĩ haha hena mũndũ ũngĩtũhe ngiri 20, tũrĩkie ũhoro wa sink ĩyo ya kerĩ. Ĩĩ, hena mũndũ wĩ haha. Thank you, maya watũhe ciringi 300. Ngai witũ akwende na akũririkane. Na mama mama, mũngĩgakorwo mũbataire, ũmwĩte, ũmũthaithe, agakũhea. Ũkamũririkania na nĩ agakũhe. God bless you so much. Thaa ici ũguo tũtigĩtie ngiri 103 na kĩndũ 500, ngiri 103 na 500, 103,000 na 500. Ũngĩtũhe ngiri ithatũ na matano, ithuĩ twamba gũkinya ngiri 100. Tũguo tũtigĩtie ngiri 100. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ mwĩ haha na nĩ mũgwĩka atĩ. Imagine kuna watu walikuwa wanapiga Virginia ajengewe. Kuna watu, J Kim, ma kũrĩ andũ maugaga ndagakĩrwo. Na korwo andũ matienda, na ndoririe andũ wega, nĩ mũkwenda tũmwakĩre, makiuga ĩĩ, na nĩma nimekuja kuamini nĩ mwendaga akĩrwo. Nĩguo. Unaona nyũmba kũrĩa Ni ĩkinyĩte. ukweli, unaona kwenye imefika. Nĩ kũrĩkĩrĩra ĩrarĩkĩrĩra. Elizabeth Wambua, ma nĩ aigua mũkayo. Oh, bũrũthi mokaire ma woi. Official. Ma nĩ anyongerera 500 na nĩ ekũrĩnjĩstĩte. Thank you. Elizabeth Wambua, aki Mungu akubariki sana. Ana ũguo. Mungu akuonekane na mandukanage mwana witũ. Ĩ, nĩ njũĩ we wĩ wa kũrathimwo we. Kuna watu hapa watabarikiwa sana washangae. Thank you so much, Elizabeth Wambua, kwa kuongezea 500. Kuna mwingine nasikia kama anaweza ongezea. He ũngĩ wĩ hau ũreigua kuongerera ma. He ũngĩ ũreigua kuongerera. Kama uko hapo unasikia unaweza ongezea, tafadhali itikira tukuongerera na Ngai nĩ egũkũrathima. Thank you mũno Elizabeth Wambua, Ngai witũ akũririkane na akuonekanĩre na mwana witũ ma ndũkanage. Ĩ biũ, mahinda mothe. No tũthiĩte wega. Ĩ biũ. Ũguo twehereirie rĩu tũtigia 103,000 rĩu, 103,000. Ĩĩ, nĩwona ũngĩtũhe icio 3,000 we ũratwĩrorera, 3,000 twatigia 100,000. Watũikũrũkia haraka. Ĩĩ, tũgũthiĩ tũharũrũkĩte ũguo. Thank you kwa wenye wanatufanya tuteremke. Tũthiĩte mũno na ndĩretigĩra gũtikaure juu sasa mvua ikinyesha tũtirĩ nginya mũndũ wa gũtũkorwo hagĩkĩra nyamũ ihaha ũguo tũkũbidi tũrĩkie. So mũtigĩtũteithangĩrĩrie ma nĩgetha tũrĩkie. Teithangĩrĩriai nĩgetha tũrĩkie na Ngai nĩ ekũmũrathima. Kuna mtu anaweza jitolea hiyo sink. Sink hiyo ĩtigarĩte niĩ ndĩamehe mũndũ ũkwĩrutĩra mane haha na nĩ aranjĩndorera na nĩ aramenya nĩwe. Ĩĩ, kuna mtu tu ako hapa anajua ni yeye atatoa hiyo sink hiyo 20,000. Ako tu hapa kama venye Jenny Waiman amefanya na anaona anaweza jitolea hiyo 20. Njĩra tu na nĩ ngũgwĩtĩkĩria wĩke guo. Ndĩraheana priority ĩyo, kĩu nĩ kĩrathimo we special. Nĩ kĩrathimo Napeana hiyo special. priority kama baraka special kwa mtu mmoja na najua itawezekana. Nĩguo. So tuthiĩte wega, tuongerere mũndũ witũ mmoja atuongezee 3000. Nani ako hapo atatuongezea 3000 nĩgetha tũhote gũkinyia gũkorwo tũtigĩtie 100,000? Nani ako hapo atatuongezea 3000 tukorwo tũtigĩtie ciringi 100,000? Nani ako hapo atatuongezea 3000 tubakishe 100,000? He mamu araria we. Ĩĩ, rĩu Gũtirĩ rĩu rĩ ndakũrĩa rĩ rĩu hinya nĩ ũrathira. Thank you, thank you mũno, thank you so much Virginia Wangari TV, Barothi wa Thayo family, asanteni sana. Ubali tumetoka, ubali tumefika, tunajua ni Mungu na tunajua tumetoa na bado tunaendelea kutoa. And thank you because of hiyo kujitolea na hiyo moyo. Unajua even kutune in wakati wowote tumetune, mnaona tumeingia, unasimamisha kila kitu, unakuja hapo. Hata wengine wanatuambiaga, "Mamu, we are under the water, tuko behind the tent," sababu tuko na earphone zetu, tunawasikiza, tunawaona tukiwa tunachapa kazi. Wacheni niwaambie, hatuwezi ona tu ni hivyo. Tunasemaga Mungu awabariki sana, sababu tunajua kuweka data zako pale ndio utuangalie hiyo masaa yote. Sometimes kama nifupisha, tunakaaga mpaka masaa 5 kama saa 6, but you are still there. You count yourself as a blessed, sababu najua lazima Mungu atakubariki. Kwa hivyo even today wakati tunakuja hapa, hata wakati tunaona kama kumenyamaza, we do understand so much that tumetoa na tunajua hata nyinyi mko na mahitaji tofauti, mko na watu wenu, mko na watoto wenu, you have your own, but sababu ya kujua ya kwamba when you do this na yeye Mungu anakubariki, na kuna hiyo siku, you never know. Me as a Virginia, I have never, sijawahi hata ota that one day tutakuwa and the time I had my own house, and I believe it is good also hivyo kufanyia mtu vizuri, sababu by that time nilikuwa nasikia watoto wanagogagoga pale wanakuja kuomba msaada. I could not understand those children, but I have never chased them away. Nilikuwa nawapatia ya kukula, hata mavazi, hata vita kubwa nilikuwa napigwa pale kwa nyumba ni kutoa manguo, sababu natoa natoa, na ndio unaona hata daktari alitoa hii akasema nifai. Because mimi nilikuwa natoa hata na kutolea hata fulana nikiwa nimevaa tu kwa barabara na kupea. So I think that I was in a mtihani, sababu watu walikuwa wanakuja pale na naitana, nasema, "Endeni kwa nyumba, chukueni hii na hii, mkiangalia mzee bila kitambo akuje, wapeeni haraka na waende." So lakini si kuota hata siku moja na mimi nitasimama hapa niletewe unga, na mimi nitasimama hapa nijengewe, sababu mi nilikuwa nishafuga mayo na nikaona nishafika. Nilikuwa nishafika na nikakuwa stable, sababu hata ukiangalia wale watoto nilizaa wote 12, it's because nilikuwa tu sasa stable na nikaona sasa hakuna kitu ingine, bila kujua kuna siku moja itakuwa siku ya machozi na siku ya kuteseka. But ukipita mtihani sasa, today you can see the beauty of kupeana. The beauty ya kuvumilia, the beauty ya kucarry burdens for the others. Because me nasikiaga niko na hiyo, nasikiaga burden that siwezi kula nikiona mtu akigongagonga pale, ni mtusi ama nikatae kumpea, nampea tu. That's why today tunakuwa hapa, Farodhi, unasikia watu wanapeana, unaona watu wanasema wacha tujenge. How unafikiria kutoka the moment nilitoka pale kwa Kamotho up to this time ni pesa kama ngapi imepitia kwa hii mikono? Maybe hata wakati nilikuwa kule, na sio maybe. Hiyo miaka Wacha, yote. wacha kusema ati maybe pesa nimeionea hapa. Sababu by that time ni ile karamu ya kuandikiwa, ende ununue debe ya waru, whatever. Kwa hivyo ni kitu imepangwa. Unaenda unanunua, then you give back the change, but these people keep the change and a lot of money. Kwa hivyo me, I bless the name of God. Kwa hivyo you are there, you never know about tomorrow. Kuna one madam alinipigia akaniambia, "Virginia, 2015 I saw your story na nilikuwa na kuombea sana, na the moment unapeana ile story ilikuwa inanitouch, nilikuwa nalia sana. But today," by that time tulikuwa na husband tukiona, "but today the same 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 journey ulipitia ndio napitishiwa sahi." So it is good that nikamwambia, "Because you cried with me, because you prayed for me, lazima Mungu na yeye atakukumbuka." Sababu tumeambiwa wale wote hushikilia wale wanyonge, wale wote who carry burdens for the poor, for the one wa wajiwezi, wanasaidiaga Mungu na they touches the heart of God. Kwa hivyo thank you so much. It is not in vain to give whatever you have, 150, it is not in vain to give. Hata unaweza angalia tu hapa utuambie, "By the way, me, I can be able kupaka hiyo nyumba yote rangi. Mimi naweza simama na hiyo nje yote. Mimi naweza simama na hiyo electric wire yote." Hawa wanauzia about solar. Because it is all about God, sababu what I believe, vile tunasemaga kwa Virginia Wangari TV, wakati Mungu amesema atakubariki, hakupeagi sababu yako ati ndio usikiage uko na pesa, ndio usikiage unakaa vizuri. Yesu atakuchenjia life, sababu wakati niko nazo sina, hata mi nabadilishiwa. But I am being given because of nasikia kilio. Kuna kitu moja nawaulizaga, do you know there are so many people wenye hawajajua the story of Virginia? Do you know why Mungu akafanya wewe usikie hiyo story na ukakuwa sasa attracted na ukakuwa addicted that anytime you see Farodhi and Virginia, Unataka kujua hata progress. Ukijaribu kuondokea, huwezi ondokea. It is only that God have put the burden in you na nataka kukubariki through Virginia and Farodhi. You are blessed. Kwa hivyo wacheni, every time nawaambiaga sio kawaida ya mambo yale tunapitia. Kwa hivyo my sister, you are there, whatever you have, tuwe kitu na utabarikiwa sana na Mungu. Nĩguo, Farodhi. Jojo nimemwona huko anasema, "Mimi mam, tuko hapa tunakushikilia mpaka mwisho." Ya, kwa hivyo. E, Donye Karo, ni upendo wa Mwenyezi Mungu aki mam. Wawira DM, "Mam, nimetuma 100, hope unakumbuka wedding yangu." Yeah. So thank you. Mbona nasikia kulala? Unajua kuna kabaridi tofauti, na unajua tulikuwa tumetoka tujaingilia mahali tukule kakitu Eh, hata tukunywe. Hatujakula by the way. Basi Oh, ndio. hii kazi inataka mtu ameshiba kuongea hapa we. So Maseka Ubudho, nimepata hiyo 100 yako. May God bless you so much. Na kwa wapi Davis, mama ataenda home aje? Hope it is well arranged. Anakosa. Mama ko sawa, hata akikosa mimi nitampeleka mwenyewe. Eh, Thank you. No, sio roho. Eh, ni Jojo. Oh. Jojo Na anakuhurumia sana. nilisikia ako huku, hata nataka nilisikia ako Ako huku around. Kenya? Nilisikia ako huku around. Oh. Nafanya vizuri tupatane. Yeah, oi. Kai. Oi, ai ai, andũ a Ngai. Tutihikahika ma nigetha atiriri Changamkieni ndio ndio at least tuweze kuenda hata kutoka kuume kakitu. Unajua tunakuja hapa tukiwa njaa juu ya mashughuli. Tunakuwaka na mashughuli, kwa Eh, hivyo at least na, Mungu najua mwezi iko kona. Unajua ni date nijue ngapi? niko nijue niko Ni date 22, mwezi bado uko kona. Lakini hata kama mwezi uko kona, watu wa Mungu Mungu anawakumbukanga hata mwezi ikiwa kona. Na ndienda muno gendwa wa Ngai nĩnjũĩ tumĩte kũraya, tumetoka mbali na nyinyi. Ni kama kuna wengine walichoka on the way, lakini hawajachoka, ni ile wanachungulia lakini wanashindwa sasa tutatoa nini. Unajua walitoa akatoa akatoa akatoa, Ni ukweli. wengine tunajua biashara zao hazijakaa poa, pia COVID pia kuna watu iliguza sana. Watu wote hutupigia na wanatuambia. Si hata kuna mwingine amekwambia hawezaki kufuata lakini atakuwa bado ana support. Si amekupigia? Alinipigia akaniambia. So we wĩna ũhoti wa gũtũma kĩndũ thaa ici, tũma kĩrĩa gĩkuonekana rĩ hamwe na kĩrĩa gĩkuonekana ũtukũ tutawa update, tũrĩikaraga tũgĩũkaga site-inĩ. Kabisa. I think tũkũgeria gũkoka site-inĩ mũno ndio tuweze Kumalizia gũthiĩ tũrĩkie matumizi. tũĩ especially mweri wĩ gũkinya mweri 15 watu wanakuwa wamesota sana, so wanakuwaga slow kidogo, lakini tutahakikisha by kutoka sasa kuendelea hivyo tutakuwa tukikuja kwa site sana nĩgetha tugerie kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ, because I believe hii nyumba ni kuisha inaisha. Ndĩragatirarĩ kanyũmba kanini, ndũgathake na ciana 12. Kama ka 4 bedroom na ka 3 bedroom kanatishia mtu, unacheza na 6 bedroom. So all I know is that everything with God it's possible. Kabisa. Gũtirĩ ũndũ mũritũ he Ngai, Ni ukweli. na hata unaonaga kama hautaijenga, kujenga utajenga. Kabisa. So ndĩrenda at least andũ a Ngai munyongerere kanyamũ, tũtiroima haha tũtonete no tũkĩage gũkinyia target nĩ sawa ĩ, nĩ ndĩramenya ũrĩa gũikaire ĩ. Tũu no ndĩrakĩona tũ message twanyu ĩ, nĩona andũ aingĩ makiuga barũthi wũi mandikaire wega ĩ, Oh, reke tũcemanie mweri 30, nĩguo. tũcemanie mũico wa mweri. Nĩguo. Ni sawa, no rĩrĩ tũtingĩkiuma tũngongerere mbeca icio, at least tume haha twĩna ngiri ta 70 onokorwo at least half of it. Nĩguo. Nĩguo at least half of it, tũtikoime haha tũ nĩ wega tũkeheaga target ĩ, ona to tũtiĩkĩraga target atĩ nĩgetha no nginya tũkinye ho, tondũ nĩ tũĩ especially gatagatĩ ka mweri ũyũ gũkorwo kũhana, but at least tũkuhĩrĩrie ho. Tukaribie. Tondũ nĩ tũĩ thabarĩ ĩrĩa tũkoretwo na mũtirĩ mwatũima mbeca. Ai, ai, ai. Funny enough, hatujaikaria hizi vitu tukakosa Ndio pesa. Ndio nasikia nikisema hivyo. Tu hatujawahi karia hizi vitu tukakosa kupewa pesa. So rĩu koguo nĩ njũĩ ndaikara ngĩrora tũ message tondũ Message nĩ mũndũ njega, ũkĩra kaũndũ. Mũndũ no arie kaũndũ na atwĩre tũkĩre. We mũndũ arie kaũndũ. Atuambie tuamuke tuanze safari. Nĩkĩo nyendaga rĩrĩ ikara ngĩroraga. Na thengiũ kũrĩ andũ arĩa matũhũthagĩria wĩra, arĩa moigaga barũthi nĩ ngwĩka ũna nona nona. Tunashukuru na Nĩguo. Ngai amũrathimage. Alright. So Karen Rius nĩ atũma ciringi 300. May God bless God you so bless much. you. Thank you. Na tũthiĩte wega mũno. Ndĩrenda mũhe kĩ? Ndĩrenda mũhe ngiri rĩrĩ. Nataka mnipatie 30,000. Hei ngiri 30. Okay. Hei ngiri 30 peke yake. Nipatieni 30,000 peke yake. Ni kweli. Tukinye hau ũmũthĩ. Nipeeni 30,000 peke yake. Kabisa. Ndio tufikishe hapo leo. Hau hangĩ nĩ tũgathiĩ na mbere. Na tondũ kũrĩ megũka na mone matũme ũtukũ rĩ, Ngai nĩ ekũmarathima. Amen. So hey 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 ngiri 30, nipeani 30,000 peke yake kwa leo. Oh, poleni sana, poleni sana. Hena ka message kahana ka ngoma karokire. Kana unajua kanasumbua simu sana. Kanashinda kakikuja hapo, kakikuja kanakata live stream. Shetani pia yeye atashindwa sana. Kabisa. Kana kikuja kanakata live stream. Lakini poleni, network iko sawa sasa. Network imerudi. Yes. So network imerudi, imerudi, imerudi. Asanteni sana pia nyinyi kwa kurudi. So Lucy Mwaura ametupea 200. May God bless you so much. Thank Thank you you. so much Lucy Mwaura. Thank you. Nyongerera ndĩrabatara tuo ngiri 30 tũhinge ũmũthĩ. Just Nĩguo. 30,000 tufunge leo. Angĩkorwo wĩna 2,000 hau, 3,000 tũhe, 500, 200, 100 rĩaku, ciringi 5,000 ciaku, 10,000 ciaku, tũhei, twatigia 30,000 tũhingie ũmũthĩ. 30,000 peke yake tufunge leo. So kama uko hapo tuongerere tu, sorry, twatigia 30,000 tũhingie ũmũthĩ. 30,000 peke yake tuweze kufunga kwa leo, tuongerere. So 0706 879 392, 0706 879 392, 0706 879 392, Virginia Wangari Kamotho. Tuongererei tu icio ciatigara 30,000 tũhinge. Onokorwo nĩ ũgũtũhete, tuongerere kanyamũ just 30,000 tũrĩkie. Angĩkorwo nĩ onokorwo nĩ ũgũtũhete, tuongerere onokorwo no 5 kana no 2 kana 1,000 tũrĩkie. We ũgũtũhete, ikĩrĩria kanyamũ karĩa ũkũrutĩte tũrĩkĩrĩrie. So tũrabatara o 30,000 tũhingie kwa ũmũthĩ. Just 30,000 ndio tuweze kufunga kwa leo. Jojo na Elizabeth Wambua, Wambua nĩ wongereire we, rĩu tũtingĩrũa mũno. Wa wĩra DM akinya Ndonye Karo, akina J Kim, tuongererei nĩgetha tũrĩkie. Na network ni kama leo imeniamuria lakini imerudi. Gucia tũikarire tũtigũcoka gũikara hena tũmathĩna tũingĩ. Tuongererei kanyamũ please. Ndĩ thimũ-inĩ rĩu, ĩno thimũ nyitĩte, tuongererei kanyamũ, twatigia 30,000 tũrĩkĩrĩrie. 30,000 nĩcio twatigia tũrĩkĩrĩrie kwa ũmũthĩ, arabu nĩ tũgathiĩ na mbere mũthenya ũcio ũngĩ. Nyitĩte thimũ rĩu, njetereire message yaku. 0706 879 392, 0706 879 392, Virginia Wangari Kamotho, twĩkĩrĩre kanyamũ karĩa Ngai egũkũhotithia. Na thank you Doris Kamau, no amambĩrĩria na ciringi 1,000. Doris Thank you. Kamau no atũhingũrĩra Thank na you. ciringi Ngai 1,000. akũrathime. No ũgũcoka after Doris Kamau? Tũrabatara 30,000, twatigia 29, nĩ tuongererwo 1,000 nĩ Doris Kamau. Tũrabatara andũ 30 matũhe ngiri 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 ngiri. Andũ 30 matũhe ngiri ngiri ngiri. Andũ 60 matũhe 5 5 5, andũ 100 matũhe mũndũ 100 100 100 100 100. Nĩ twahingũrĩrwo nĩ Doris Kamau na ciringi 1,000. No ũngĩ wĩ hau ũgũcoka? No ũngĩ wĩ hau ũgũcoka? Twatigia 29,000 rĩu, tũi tũcikũrũkĩtie ũguo. Twatigia 29,000. Doris Kamau nĩ atũhe ciringi 1,000. So nani mwingine ako hapo atuongerere? 0706 879 392, 0706 879 392, nigetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Twatigia ciringi 29,000 rĩu, na Ngai amũrathime mũno mũno makĩria. Doris Kamau, nawe Ngai akuonekanĩre na ndũkanage mwana witũ. 0706 879 392. 392 nĩcio tũtiga. Ĩyo nĩyo namba. Twatigia ciringi 30,000, twaheo 1,000, twatigia 29,000. 1,000 ĩyo twareheo nĩ Doris Kamau. Ndĩ thimũ-inĩ rĩu, njetereire nawe wikie kanyamũ nĩgetha icio 29,000 tũcirĩkĩrĩrie, tũhingie. Tamaka twatigia 29 peke yake tũhingie, andũ aitũ. 29 only nĩgetha tũhinge, tũmũhoere na ndũgathiĩ tũtahoete. Nĩ twendaga kũmũhoera. Susan Mwangi nĩ ongerera 1,000. Ngai akũrathime. Susan Mwangi, thank you. Thank you so much Susan Mwangi, nĩ wokĩrĩra ciringi 1,100. May God bless you so much. Twatigia 28,000. 28,000 nĩcio twatigaria. Na thank you. Tũrabatara andũ angĩ 28 matũhe mũndũ ngiri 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 ngiri. Ũguo inyuĩ mwĩ haha, twĩkĩrei ngiri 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 ngiri, ũrĩa ũgũkĩhota 5, ũrĩa ũkũhota 3, 2, tũrĩkĩrĩrie. Thank you mũno Doris Boadi, asante. Nĩ ũretwo Doris Kamau, asante sana. May God bless you so much. Tũra ũrathimĩtwo. Amen. Mwĩna mũndũ gwĩtwo Susan Mwangi. Amen. Rathimwo mũno makĩria Susan Mwangi, tũra ũrathimĩtwo. Ngai aroceraga gwaku o mũthenya o Amen. mũthenya. Amen. Na angĩgacera kũrĩ arĩa angĩ, ndakanahĩtũke gwaku. Elizabeth Wambua rĩ, ona atũtũmĩire iria gũtũmĩte maita 2 rĩ, nĩ ongerera 1,000. Oi, Ngai arokũrathima. Elizabeth Wambua, Oh. Mungu akubariki sana na Ni ukweli. akuonekanie. Sasa wewe zile baraka una miss, yaani irathimo iria ũretia nĩ nyingĩ mũno makĩria, kwa sababu hata hizo ni baraka sasa zimekuja tena. Wewe naona una baraka, una haja na baraka sana. Irathimo ũraciĩtia gũciĩtia. May God bless you so much. Acio nĩ andũ atatũ, twatigia 27,000. Biũ. No ũngĩ wĩna 1,000 yake? Nani mwingine atuongezea thao? Twatigia ngiri 27. Ĩĩ, so far twaheo 3,000 hĩndĩ ĩyo twetia, rĩu twatigia ngiri 27. No wĩ hau ũngĩtuongerera ngiri yake. Thank you so much, Elizabeth Wambua. Mungu akubariki na akuonekanie. Kabisa, kabisa. Ngai ndakana gũtige, no gũtirĩ kĩndũ kĩruta gũtigwo nĩ Ngai. We. Ngai ndakana gũtige, Elizabeth. Ĩĩ. Nani mwingine ako hapo atatuongezea? 0706 879392, 0706 879392 kana 0700 669503, 0700 669503. Nyitĩte thimũ njetereire, ciĩ moko cietereire, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwaka. Na ndĩreciria icio ciarutwo rĩ, no kũgũra tũkũgũra cioro. Mambĩrĩrie gwĩkĩra. Mambĩrĩrie Ĩĩ, gwĩkĩra. Nĩgetha macione. Na nĩgetha ũhoro ũcio tirendaga kũruta wĩra ũcio manuthu. Nĩkĩo tũrendaga gũka ũmũthĩ tũrĩkĩrĩrie, nĩgetha ciathiĩ kũgũrwo no kwambĩrĩria gwĩkĩra, na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na niĩ nĩ njũĩ, Virginia, he mũndũ gũkũhũrĩra akwĩre sinki ĩyo ĩngĩ nĩwe ũraruta. Ĩĩ, niĩ nĩ njũĩ he mũndũ gũkũhũrĩra. Amen. Ndiũĩ nũ, niĩ ndioiga nĩwe, niĩ ndiũĩ nũ, lakini kuna mtu atakupigia akwambia, "Unaona hiyo sink mlikuwa mnatafuta mtu wa pili? Ni mimi." Najua tu akona Karibu. Akona sisi tu hapa, amenyamaza hapa. Karibu. Wewe na wewe unataka kuongezea, tuongezee hiyo thao, tutigetie ngiri 28 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie thabarĩ ĩno. Na mtu ananipigia hapa sana, wacha nimwambie niko live. Hello. Mzuri sana. Ehe. Njeri, Njeri, twĩ live, nĩkĩo ũrona ngĩrenga thimũ yaku. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndũkĩreke twambe tume live nĩ ũnjethe. Unajua nimeona amepiga sana. Najua mtu anasikizaga isikuwe ni emergency. Mtu anaweza kuwa ako kwa emergency na unamkata sana na anajua Farodhi ndiye tu huyo, nikimpigia anaweza shika. Yes. So tuongererwo ngiri ĩngĩ. Another 1000 from Equity Bank. Ũrĩa watũmatũma na Equity haijaleta jina. Oh, inaleta Ruth Wangari Kuria. Thank you. Thank you so much, Ruth. Twatigia ngiri 26. Si Nĩguo, unaona thao unaona. zinakuja. Zina thao. Thao zikuja, andũ a Ngai, twatigia ngiri 26. Andũ maruta ngiri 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 ngiri. Ti kuga atĩ ndũngĩtũhe igĩrĩ. Ti kuga atĩ nĩtũkũgirĩtie ũrute matano. Kama una uwezo, tuma thao mbili ama hata tatu ama hata tano, kulingana na uwezo wako. Ni kweli. Mungu ametubariki kitofauti. Kitofauti no sawa. Ngai tũrathimĩte na njĩra tofauti. So tuongezee hiyo thao itanora mĩmero. Atĩ titũgũturagia. So Ruth Wangari, may God bless you so much. Icio nĩ irathimo wetia na mũndũ etie kaĩ nĩcio aheagwo ĩ. Ta maka nĩ kũrathimwo Wangari witũ. Ngai akuonekanĩre ona gwaku ndakanahetũke akĩgera gwa acio angĩ. So twatigia ngiri 26 tũhingie ũmũthĩ. Nani mwingine ako hapo atatuongezea? No tuongerere 5,000, mũndũ wa Ngai, tondũ Ngai nĩ akũheitĩtie ũhoti. Ngai nĩ akũhete ũhoti wa kũruta 10,000 arĩa angĩ makĩruta ngiri. Ngai nĩ akũhete ũhoti wa kũruta 10,000 arĩa angĩ makĩruta 5,000. Ngai nĩ akũhete ũhoti wa kũruta ngiri na matano arĩa angĩ makĩruta matano. So Ngai, reke Ngai akũgaidi kĩrĩa ũkũruta, tondũ twahota gũgĩtia matano korwo ũrenda gũtũhe 5,000. Na Mungu nĩ mwaminifu. Tũteithie tũrĩkangie ũhoro wa ũmũthĩ nĩgetha wĩra wambĩrĩrie. Ngai witũ amũrathime. Na rĩrĩa njũkire gũkũ site nĩ nyonire gũtiuma na andũ aingĩ, nĩ kuga nĩ tũrabatara mbeca nĩgetha andũ macokererie site, na koguo wĩ ũmwe wa andũ arĩa megũtũma andũ macokererie site. Ngai amũrathime na mũtikahũma, mũtikanoge. Mimi najua hii safari haijakuwa ya mchezo. Ai, kujenga kujenga, hata individual wanajua vile mtu anateseka. Ni kweli. We unapiga, tutaongea baadaye. Ni kweli. Tutakupigia. So Kweli. kidogo tu, kwanza po, tulia tu kidogo, tutakutafuta na Mungu atakubariki ukitungojea hapo. So tuthiĩte wega biũ. 0706 879 392, 0706 879 392. Tũtigĩtie ngiri 26, ngiri 26 nĩcio tũtigarĩtie. Tũrahoya ngiri yaku ĩ hau. Tũngĩruta andũ 26 mangĩruta mũndũ ngiri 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 ngiri, nĩ twahinga. Nĩguo, nĩguo. Nĩguo. So wow, ma mũndũ araria, niĩ rĩu ndĩrakĩigua kamũmero. Thank you, Virginia Wangari TV. Farodhi wa Thayo TV, nĩ twacokia ngatho, tunafurahia sana. Kwa kazi njema. Najua sio kawaida na sio kawaida kusimama mahali na the people that give hatuwajui, hata hatuwaonagi, ama hata nyinyi ndio mnatuonaga, ama ku believe in us that unaweza peana 1,000 yako, 100 yako kwa watu yenye maybe hata kuna mtu ananijua anaitwa Virginia, hata akiulizwa hiyo jina ingine ni gani, and you are very much supportive to this ministry or to this project, but unatoanga tu hiyo tu ni uguzo wa Mungu, na tunasema tu ni asante kwa sababu mumejenga hii nyumba. Hata mtu akiniambia kama dinale ya kina nani mnajuana, niliwaambia hata hii nyumba ikiisha, kuna watu wengi sana wataokoka, kuna watu wengi sana wataogopa Mungu, kuna watu wengi sana wataamini kuna Mungu mbinguni. Kupitia maisha ya Virginia, the woman we saw pale kwa koti pale kwa gate akipigana gate, but right now wanaona the same same woman aliondokewa na hiyo mambo yote. Sasa ako in the house of God preaching, encouraging people, yes, akisupport the needy. Yani hiyo kitu mpaka mtu anaiangalia anashindwa. By the way, anakuja anaangalia the kwenye that woman, unasikia ile nyumba ndio yake, wale watoto ndio wale. Kwa hivyo what you are doing supporting this family ni kitu ya maana sana, na ni kitu ambayo hata Mungu akiitazama, hata akiangalia, haiangalii vile watu wanaona, but anaiangalia na njia ingine. Even me myself sometimes naangaliaga mambo yenye Mungu ameni mahali Mungu amenifikisha, the good friends that God have given me, new friends, mentors, pastors, people who are more than a sister, more than a family, family members. Nasikiaga kweli ni Mungu. Kwa hivyo thank you so much Virginia Wangari TV, Balozi wa Thayo, sababu najua hamtawahi choka until we complete this house. Kuna kitu moja nawaambiaga, if today mtu anaweza sema na aseme hataendelea, I don't have that effort ya kusema ati nitamaliza. It's only that God atawaguza tena na waambie malizeni hiyo nyumba because mimi ndio niliwa appoint. Kwa hivyo asanteni sana, asanteni sana for what you are doing na tunaangalia na tunasema asante. Thank you. Wow, so NSTV asema hi ma'am and Farodhi, tomorrow countdown on me, niko na shida ya transaction. Okay, Ah, thank you. tuambie NSTV utatoa ngapi? Twire tu twire ukaruta cigana nigetha tuciongerere haha. Yes. So NSTV tuambie tu hapa unataka kutoa ngapi? Ako na shida ya transaction. Ulikuwa unataka kutoa ngapi NSTV? Twire nigetha tushiki iko part of it na hiyo itakuwa mzuri. So NSTV tuambie twire o hau thĩ ũtwĩre ũreciragia gwĩka atĩa atĩa nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yes, so Tuthiĩte wega. Nyumirie mĩa ũĩ we. Tuthiĩte wega. No tuthiĩte Tũthiĩte wega. Wega, tũthiĩte wega biũ. Tũtigĩtie ngiri 26 26,000 26,000 nĩcio tũtigĩtie. Tuhe ngiri yaku mũndũ witũ. Najua uko hapa unaweza tuongezea thao ama hata 500, please do so na Mungu atakubariki. Naona tuko watu 120 na najua mna uwezo wa kumaliza hizi 26,000. Andũ 120 kũruta ngiri 26 nĩ ta kũbucia kwa ritho. Nĩ kweli. So ona mũndũ angiuga atũme ngiri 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 rĩ, tũrĩkirie ũhoro ũcio. So kama uko hapa na hujatoa kitu na hata huko umeregister, just try to register hata kama ni 500 ama thao nigetha tũrĩkĩrĩrie ngiri ici 26 twatigia. Hena mũndũ wĩ haha no atũhe 2,000 na ahorerete o ũguo haha tũhe 2,000 ndugu na dada, nĩ njũĩ hana no ũhote gũtũhe 2,000, ĩtĩkĩra gũtuongerera. NSTV twĩre ũkwenda gũtũikĩria cigana ungakwenda thĩna wa transaction, unaweza tuambie ulikuwa uturushie ngapi nĩgetha tũgũikia thĩinĩ wa system, tumenyage atĩ nĩ ũgũtũma. So 0706 879 392, 0706 879 392 ama 0700 669 503. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yes. Wow, mũndũ aigua gũcunga. Gĩkarĩ Tũgũcoka gaku nĩ nĩ kĩrĩa nĩ ũguo but Arabu kinya mĩeũ ĩno rĩ, ti ta ng'aragu, nĩ ta heho. Kuna baridi, nĩ kwagu nĩ kwaura. Kuna baridi. Unajua kama kuna baridi, Eh. tunafaa tukuwe na kathermos hapa. By the way, kachai ama Tunaendelea coffee? Na kukunywa kakofi ama kachai, Eh, but somebody atuondoe kwa kabaridi, kwa sababu I know you are there. Kuna mafinisher wale wanakujaga wanasema, "Umebakisha ngapi?" Unatuondoa. Unakuaga na dabura, sijui mulipotelea wapi madabura na By the way, mafinisher. wale watu walikuwa Eh? wanatununulia kachai huku wakati wenye tuko live wako wapi? Eh, they are those Waliendaga people. wapi? Walikuwa nasema mimi nataka kuwa, ku, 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 kuwa, ndio mnasikia Na unajua, joto. by the way, hiyo ni part of nini bado kusaidia. It is Ni kusaidia. arĩa me wĩra ũmagũrire gacai, hiyo ni part Ni ya kusaidia. Ni part ya kusaidia. Toima na hewa yake ngwele andũ a Sababu Ngai. kuna baridi. Jojo, thank you, sababu singekumbuka. Bado kwĩna kaheho gũkĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. So kama kuna kama tuko na Dabura hapa ama finisher, Betty atusaidie. Wangari ametuma 4000. Ai, ai, ai. Betty Wangari, may God bless you so much. Mano atokuamũra ma. Eh, tukwamũra. Muthi kumite. Rĩu ndĩra imagine, unajua watu wanatoka Tukwamũra. Januari, Februari sasa, unajua, by the way, unajua pesa yote yenye watu walikuwa wameweka, haujui wali hata tumetoka miezi fani. December watu wakakula raha na ma Christmas, unaelewa? Januari ndio hizo school fees. Hii mwaka watu wanalipa school fees mara 4. Sasa aya, na unajua Betty Wangari ni ndiye Betty Pireski alikuregister, alikuwa na register na 4000. Oh. Eh, ni kuregister. Ni kuregister. Ah, Ah, thank you. very good. Thank you so much. Kama ni kuregister sasa kuja. Ukarinduka. Karibu, karibu mwana witũ. Kama hiyo ni kuregister sasa kuja. Ukamwe. Ngai witũ akũrathime Betty Wangari Thank Pireski. you. God bless you so much. May you never lack. Joyce Kemani amesema, Joyce Kemani. Auga Oi, asante nimewakuta live, si wakutagi, wacha nitume saa hii Farodhi. Wow, may Bless God you. bless you so God much. bless you. Matuokoe ni Tũma tũma kanyamũ. Eh, tũma. Tuokoe matondu riri tũragĩbatara gũkuamũrwo. Mary Mobi Roshan yangu nitatuma next week. Thank you so much, Nĩ Mary Mobi, may God tũkamĩterera. bless you so much. Thank you. Mtu akitaka kupledge ni sawa, unaweza pledge. Na muririkane andũ a Ngai, he sink tugire ya ngiri 20. Tunataka mtu mmoja ajitolee kununua hiyo sink. Hata kama ni Thank you. kupledge uta pledge. Pledge tuma. Hata kama ni kupledge uta pledge hiyo sink, itekera tukupledge kwa wi haha. Sema hiyo sink Farodhi nitatuma pesa yake next week na tutafurahia. Ni ukweli. So Betty Wangari Pileski, Ngai witũ ndakanareke wage atũrĩa akũhete matukũ maku mothe na njiarwa ciaku nĩ ũndũ wa ũguo weka. Thank you. Ũguo tũrute harĩa twatigia ngiri 22, tumebakisha 22,000. Yes. 22,000 ndio tumebakisha. So kama uko hapo na unataka tumalize ndio tuende at least tukakunywe kahawa mahali juu ya at joto. Usishangae kwa nini naangalia ndege. Unacho. Najua Nidhamu- naona Ah, vile zinagonga zile mawingu nakumbuka. Nikiangalia naona, angalia kama inagonga mawingu. Najua yetu ilikuwa karibu kupotelea kwa mawingu. Inapotelea So kweli. mimi nikiangalia naona Alafu we kuteremka. Wa. Nikiangalia hivyo. Angalia mahesabu. No ni enjoy. Unaona this week inakaa kama ni kuna kutakuwa na mawingu. Ndio kuna kamvua, lakini kuna mahali kumenyesha kama town Nairobi kumenyesha mvua kubwa sana. Hata kwangu kumenyesha sana sana sana. Ni vile mvua mingi haijafika na huku imeguzaguza kidogo kidogo, Imeguzaguza lakini na hatujatoka kwa hiyo mvua. Na hatujatoka. Nafikiri ndio maana tunasikia baridi. Ah, tumenyeshewa. Eh, tumenyeshewa, nafikiri ndio maana tunasikia baridi. Tumenyeshewa. Kweli. Joyce Kemani, wacha nikupee namba Joyce Kemani ndio uongezee 0706 879 392. Nani mwingine anataka kuongezea? He mũndũ ũngĩ wĩ hau ũrenda kuongerera? Uko hapo na unataka kuongezea? Tuambie ndio tushughulikie. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yes. So 0706 879 392, 0706 879 392. Wenye wanatafuta mam, mtamtafuta baadaye juu tuko live. Kabisa. Mbakisha kidogo 22K. Rĩu ona rĩmwe Ngai nĩ amakagia matu-inĩ, yani mũratafuta 22K karibu wanawa. Eh, watu wetu, mimi najua hapo Mungu amewapa. Unajua sasa anajiulizaga hivyo juu ametubariki. Eh, yeye ndiye anajua kiasi cha pesa chenye tuko nacho. Ĩrĩu aroiga mũngĩkanja na mbeca icio inyuĩ mũrerorera haha rĩ, twarĩkia thabarĩ. Ni kweli. Eh, Kidogo kidogo. SPV Puffkins, I will send mine tomorrow, shillings 3500. Wow, may God bless Wow, you so God much. bless you. Atatũma kesho. Rĩu wona rĩu tũgũthiĩ rĩu harĩa haha Eh, hekĩte tiguo, atĩ mamu eh, nayo tiguo. thiĩ ũcionganĩrĩiria Biũ nginya ikinye harĩa. nginya ikinye Eh, hizo harĩa. zitatumwa kesho, hewa gagatũma next week Mary Mumbi na arĩa angĩ marathiĩ na mbere na gũtũma na Ndio nĩ njũĩ hiyo. ona twauma live kũrĩ megũthiĩ na mbere na gũtũma, lakini hiyo 22K tunaitaka hapa ndio tumalize. So thank you so much SPV Puffkins, may God bless you so much, may you Amen. never lack, may God enlarge your territories. Amen. Ĩ nĩgetha mwĩna mũndũ gwĩtwo Mary Mumbi mũgĩtũma na Ngai akĩmũhe mũico cia gũtũma rĩ, amũhe nginya cianyu nyingĩ makĩria. Biũ. Unajua, Tiga. na by the way, unajua ni vizuri pia kupledge. Unajua ukipledge Ngai akũheaga i nyingĩ. So ni vizuri pia kupledge. Grace Kuria, may God bless you so much. 100 bob, asante sana. Mungu akuonekanie. Thank you, thank you. Tuthiĩte wega mũno. Tumebakisha 22, around 22,500. Tugetie 20, no, 21,500, not 20,500. 21,500. Kũrĩ andũ tũrĩ andũ igana, we are 111 people here, 111 people, twatigia 21,500. Nĩ Andũ kweli. 111. Ĩĩ, andũ 111 rĩ, na ngiri 21 rĩ, ithe acio ti andũ anini mũno. Eh, andũ 111 divided by 21,000, ĩka ndĩreka mathabu marĩkũ? 21,000 divided by 111, o mũndũ angĩruta 189 rĩ, aya me haha 111 rĩ, tushamaliza hiyo maneno. Nĩ ũguo. Eh, kila mtu akitoa 111, I mean 189, tumemaliza hiyo Aya, maneno. tumetoka kwa kutoa ngiri inaenda ikianguka Hawa watu hivyo. wenye wako hapo 111 wakitoa kila mtu 189, tumemaliza hiyo maneno. Wow. Tujitoleeni Philippians, Virginia Wangari, no, Barũthi wa Thayũ TV, sababu tunajua nĩ Kabaridi tũĩ venye kanagonga mtu. Eh, kuna kabaridi kengine kako hapa. Woi, tũtũmĩrei tũrĩkie Then tusikutwe na giza na ama mvua. Ama mvua, sababu kunaonekana kunataka. Kwa hivyo if you are there and you have, tuiguĩre tha. Yes, 0706 879 392. 392, 0706 879 392. Twatigia ngiri 21, andũ a Ngai, tweheriei haha na kũruta mbeca icio nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria maũndũ macio tũroiga, na Mungu atawabariki. Yeah. Wow. Njetereire mũno Joyce witũ ndigiri ũgĩtũma. Joyce, Joyce, Joyce Kemani, nĩwe twetereire. Mĩaka icio wetereire ũkĩire ũtaramenya nĩ iroka, ndĩrahota gũtũma ciothe, ndĩrahota kuigua na barothi ciatigara cigana ngiri 21. Ndora kasi witũ ma nĩwe wekaga ũguo, ndiũĩ athire kũ, ngũmũcaria, nitamtafuta na kutafuta Dorcas, na akina Mbarikiwa nĩ aingĩ, akina Pauline, akina Alice, akina hao wote. No tumanĩtie nao thabarĩ nene, na o mũndũ harĩ itemi rĩrĩa atemete, tũkamacokeria ngatho othe, tondũ o ikereka o ikereka twabataraga o mbeca, so we thank God for that. So andũ a Ngai mamũkirire ma na no mũrerorera. Na watagi wale tuonangi. Unajua kuna watu wengi sana. Mtu atagi mwenye mtu haonangi. Kuna watu wengi sana tulikuwaga na wao tukianza safari. But we never see them. So tũthiĩte wega. Na mũndũ ũtarĩ ra register no aregister ithe rĩu ona ũrĩa Betty Wangari aregister na 4,000. Hei Ngai Jehova. Ndaumia mĩa gũgĩthemba kĩu. Lakini nashuku ni baridi. Hiyo baridi Ni kuna baridi. We imezidi. Ni baridi kali. Andũ arĩa tũkũruta ngiri kamũthire kũma. Watu wa thau ũi mũthire ku na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Twatigia ngiri 21 na 500. Andũ arĩa tũkũrutaga ngiri mũthire kũ? Ũi andũ a ngiri. Muko wapi watu wa thao? Ikai kaũndũ. Ĩkai kaũndũ andũ a ngiri nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria. Mũthĩ twakinya hau tũtigũkĩria hau. Nĩguo. Yes. Ũndũ waheo magũrũ. Nĩndĩraigua Anjia rĩu rĩ. kũganda. Nĩndĩraigua no rĩu no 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 ngakĩũmĩrĩria. Atĩ kwĩyũmĩrĩria gũkũ gwĩtagwo kwĩyũmia. Gwĩtagwo kwĩyũmia. Ũkeyũmia. No kwĩyũmia. Yes. Andũ aya matigarĩte haha ĩ, andũ aya metĩkĩrĩte gũikarania haha na ithuĩ Aya rĩ, matũikarĩrie. mũtingĩtĩkĩra tu kwĩrutĩra tũrĩkĩrĩrie ma mamũkirire. Ĩĩ ma tokorwo he mũndũ wĩ haha ũngĩtũhũmũkia kana ũngĩtũkwamũra nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Na tondũ ndĩrona kwĩna andũ 120 maratwĩrorera ma matingĩkorwo makirĩte ũguo, nĩndĩramenya he kaũndũ mareciria. So we wĩ haha ĩtĩkĩra gũtũikĩria kanyamũ tũrĩkĩrĩrie. Nĩ ndĩramenya aingĩ anyu nĩ mũrutaga na nĩ mũrutĩte, na ndamenya mweri wĩ kona no no mũhote kuongerera. So please ma ĩtĩkĩra tu gũtũikĩria kanyamũ. Namba nĩ 0706 879 392, 0706 879 392 na 0700 669 503. Nĩ ndamwĩkĩrĩra namba ĩyo haha. Rĩu kaĩ ngũnyita o gathimũ ĩ, nĩgetha Confirm. Ĩĩ, kenyita gathimũ njikare nako rĩu nĩgetha no gũ confirm tondũ nĩ gũkĩrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, nĩgetha mamu ahoe. Mamu arorete kũhoya. Tũtanahoya ndũgetĩkĩre kũhingĩrĩrio, tũtanahoya ndũgetĩkĩre kũhingĩrĩrio. Twatigia ndagĩka ikũmi, tũkumaga haha thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ tiguo? So we have 10 minutes. Ndagĩka icio ikũmi nĩcio tũtigĩtie nĩgetha mamu ahoe tũrĩkie. Tũtikwendaga gwakia itawa ũmũthĩ tondũ arĩa maratwakithia ndiramona area ta mathire na tũikĩrio ngiri nĩ Joyce Kimani. Thank you so much, Joyce Kimani. Rĩu nĩ wamenya twatigia ciringi ngiri twendi na magana matano. Gĩtigia ngiri twendi na magana matano. Thank you, Joyce Kimani witũ, Ngai akũrathime, akuonekanĩre mana ndũkanage tondũ we ũrĩa watwĩka weka wega. Twatigia ngiri twendi na twĩna ndagĩka ikũmi peke yake. Ngiri twendi na twĩna ndagĩka ikũmi. 20,000 and we have 10 minutes. Ona ti 10 minutes. Rĩu irorete kũrũga, irorete kũrũga, tũkorwo tũtigĩtie 9 minutes. Ah. Ah. We, aya. Poleni sana. He kanyamũ karangia gagaka affect network itũ, lakini Mungu bado ni mwaminifu. Karatiga kaingata andũ, gagatũmĩtwo nĩ mũcukani. Ĩĩ, gagatũmwo kaingate andũ, gagacoka gagathiĩ. No Ngai nĩ mwega matirathiĩ othe. Nĩguo. Ĩĩ. Maikare o hau. Tungojeni wenye wako kwa maombi waendelee na kuomba, wenye wanatoa waendelee na kutoa. Ĩĩ. Tũtigĩtie ndagĩka kenda, 9 minutes na tũtigĩtie ciringi ngiri twendi. 9 minutes na 20. Na thimũ yaku ĩrorete kũhora, ĩrorete kũhobanĩrio. Nĩ kũhũrwo ĩrahũrwo rĩu ĩramenũka ũguo kana nĩkĩ? Nĩ kũhũrwo? Aca theci nĩ mwaki ũrathira. Tondũ ndirona mũndũ ũrahũra. Nĩ WhatsApp. Aca we. Aya, ĩĩ nĩ ma. Hĩ, na mũndũ no mũndũ no mwene, kĩndũ no mwene. No no na hau nĩ menyaga. Ĩĩ, kĩndũ no mwene. Wow, rĩu rĩ. Eko. Handũ wa Ngai, oi. Tũtigĩtie ndagĩka inyanya. Ndagĩka icio inyanya kĩrĩa tũkuona nĩkĩo tũkũrĩkia nakĩo. Nĩguo. Nĩgetha tũgĩ proceed next. Toe mweri wĩ kona. Na tũgũthiĩ tũkĩmũtwaraga mdogo mdogo. Fundi, ama usi fundi? Fundi. Wewe ni fundi? Oh, kwani hatujakulipa? Unajua kuna vile unajua kusikia, unajua kuna vile hutaki kwenda nyumbani. Oh, ah. Sawa. So andũ aya 128 ma mũrenda gũtũhe kĩ andũ aitũ ma tũtanoima twatigia ndagĩka mũgwanja, ndagĩka icio mũgwanja no uge barũthi reke tũkuongerere matano ĩ, ĩ mamuongerere hau. Ĩ mamu kamũndũ wothe wĩ haha atangĩtuongerera tu magana matano. Elizabeth Wambua nĩ ageririe biũ, ongereire rĩa mbere na ongerera rĩa kerĩ na nĩ ekũrutĩte rĩa mbere biũ. Ĩ Wangarĩ Betty, ndĩraigua to kuongerera kanyamũ kanini. Ĩĩ, nĩ tũramenya wa register na 4,000 na thengiũ mũno makĩria. Tũigua tũngĩtuongerera kanyamũ kanini wa Ngarĩ Betty. Ĩĩ, nĩguo tũngĩtuongerera kanyamũ kanini na kwenda kwa Ngai na kwenda gwaku. Ĩĩ, tũtigie ndagĩka 7 nĩgetha twehere haha na tũkugĩte tũrauma haha thaa 1 na ũngĩgĩtuongerera no tũkene. Mary Njeri Mwaũra nĩ atũkua thama, nĩ atuongerera 1,000. Ĩĩ, mathengiũ mũno Mary Njeri Mwaũra, twatigia 19,000 no ũngĩ ũratũkua tha. Ĩĩ, mangĩkorwo wĩ hau tũkue tha, twatigie 19,000 na ndagĩka 6, 19,000 na ndagĩka 6, 19,000 6 minutes. Nũ ũngĩ wĩ hau? 19,000 6 minutes, 19,000 6 minutes. 0706 879 392, 0706 879 392. Twatigia ndagĩka 6 na 19,000, ndagĩka 6 na 19,000. Oh, NSTV rĩ aigaga tũma 4,000 and say hi to David and he knows me even mom. Oh, NSTV huyo. Ĩĩ, naona mbura ĩno yataimania na kĩrĩa rĩu nĩ yambia kura, ĩrataimania na ithuĩ tũkĩrĩkia. Ĩĩ. So NSTV nĩ ĩga gatũma 4,000 no ũngĩ ũkugĩte na mũndũ ũngĩ ũigaga atũma nĩ Mary Mũmbiro San SPV, nake ũgaga atũma 3500 rũciũ. Ithuĩ gũkĩona hau no tũrathiĩ wega, ĩni no tũrathiĩ wega. Yes, thank you so much. Thank you, NSTV. May God bless you so much. No ngĩ gũtuongerera twatigie ndagĩka 5. We. Najua tukuwa tunatumaji. Wow. Koguo tũtigĩtie ndagĩka 5. Baruthi wa Thayũ TV, wa Thayũ TV, if you are there na unaweza tu kuongezea anything. Nĩ tuongererwo 1,000 nĩ Alice Muigai, 18,000 rĩu twatigia 18,000, twatigia 18,000 na 18,000 na kĩ na ndagĩka 4, woi, 18,000 na ndagĩka 4. Nayo mbura nĩ yambia gũtata, nayo nduma nĩ yambia kũingĩra, nacio ndagĩka citũ nĩ gũthira irathira. Mũndũ ũngĩ watũkua tha rĩ etagwo Teresia Mwangi, atuongerera 1,000, twatigia 17,000 na ndagĩka 4, 17,000 na ndagĩka 4. Priscilla Kĩmani nĩ atũkua tha na 1,000 ĩngĩ, 16,000 na ndagĩka 4. Thengiũ mũno Priscilla Kĩmani, Teresia Mwangi thengiũ, Alice Muigai thengiũ. Ngai witũ amũririkane na amuonekanĩre, ona Mary Njeri mũtikanage na Ngai ndakanahĩtũke kwanyu agĩũka kũrathima andũ arĩa endete, aromũririkana. Twatigia 16,000 na ndagĩka 4, 16,000 na ndagĩka 4, 16,000 na ndagĩka 4, 16,000 na ndagĩka 4. Tuongerere ma mũndũ witũ wĩ haha na nĩ ũrenda gũtuongerera, na nĩ kwambĩrĩria kura ũguo nĩ kwehera ithuĩ tũkwehera nĩgetha tũkiumagare. Rĩu ndatigia 16,000 and we got 3 minutes, 16,000 na ndagĩka 3. Mũno no atũhe 5,000 ingĩ. Ah, baruthi, oya icio 5, kwani ni nini? Ĩĩ, oya icio 10 karĩ atĩa? 16,000 na ndagĩka 3, 16,000 ndagĩka nĩ 3, 16,000 ndagĩka nĩ 3, 16,000 ndagĩka nĩ 3. 0706 879 392, 0706 879 392. 16,000 ndagĩka 3 nĩcio ciatigara, 16,000 ndagĩka nĩ 3, ngiri nĩ 16, dakika ni 3 kũrĩkia tũrarĩkia. Na mũrathimwo mũno inyuĩ mũrerutĩra. Ngai witũ amũririkane mũrĩ andũ a goro. Ona we ũratwĩra ũyũ na ndũrĩ, Ngai nĩ egũkũririkana. Ĩĩ, rũciũ ndũkaga cia kũheana, Ngai nĩ egũkũhe wĩra. Amen. We ũrabatara wĩra. Nĩguo. Nĩguo. Wow, na andũ a Ngai mamenye nĩ tũkoragwo nginya na andũ site arĩa mararagia site. Ĩĩ, rĩu mũndũ no auge, baruthi, niĩ ndĩrũgamĩrĩra mũndũ ũikaraga site. Ĩĩ, tiguo. Ona Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Ũgakorwo ũrĩ mũnene na ũhoro mwega. Ĩĩ, nĩ tũtigie ndagĩka 2 andũ a Ngai. Na Ruthi Ng'ang'a nĩ atuongerera 500. Kunĩka irio isinyeshewe. Ĩĩ, tũtigia nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, mũndũ wa Ngai, ndũkamake. Ĩĩ, haya twatigia ngiri ngiri 15 na magana matano. Ruthi Ng'ang'a nĩatuongerera matano. Wow, Twatigia Ngai ngiri akũrathime. 15 Ngai na magana akũrathime. matano. Ngai tũkũririkane Ruthi Ng'ang'a, ona maũndũ marĩa mothe ũragerera, Ngai akũririkane na akuonekanĩre na akũhingũrĩre mĩhaka na agũtheremie mwana witũ. Amen. Ĩĩ, so twatigia ngiri 15 na magana matano na twĩna ndagĩka igĩrĩ tu. Nĩguo. I will make it shillings 5,000 instead of 3,500 I promised earlier. You should have it by tomorrow morning. Nancy. Akĩuga atĩa God Nancy? bless you. Andũ a thate iria kugĩte akaheana rĩ, akaheana ciĩ 5,000. Rũciũ kĩroko. Ngai arokũrathima. Thengiũ mwana Thengiũ. witũ. Ah, Ngai witũ akũririkane mũno. Ndakanareke wage nĩ ũndũ wa wĩrutĩri waku. Nĩ tũĩ he maũndũ maingĩ ũngĩeka na mbeca icio, no woiga ũsacrifice gũkũ. Ngai witũ akwende na akũririkane. Ĩĩ. So nĩ kũrĩkĩtwo twĩna ndagĩka ĩmwe mam, na ngwĩciria ndagĩka ĩyo ĩmwe rĩ, andũ magĩthiĩ na mbere na gũtũma rĩ, mahoere. Ndũkae gũkiurĩrwo rĩngĩ. Father, in the name of Jesus Christ, tunasema ni asante. Thank you God because of giving us favor. Asante Mungu aishie milele because of this your people God. Thank you because of blessing them God. Tunawaombea wenye wote wamepeana my Father, wenye walikuwa na desire ya kupeana, wenye walikuwa na hitaji mahitaji tofauti God Almighty. Tumewaweka wote mbele zako my Father. You bless them, oh God, bless their pocket, oh bless their children, God, bless their job. Waonekanie kwa kila jambo. Wakati wowote watakuwa na hitaji my Father, may you remember this day God Almighty, vile wameiombea na vile wamepeana my God, ndio ukaweza kuwapanguza machozi. Tunasema ni asante God, hata wenye hawana pale papers God, wenye wanataka citizenship God Almighty, ukaweza kuwapea sababu wewe ni mfalme. I pray that nobody will take advantage of these people God, sababu wamekuwa waaminifu sana na kupeana God Almighty. Kwa hivyo tubariki sisi wote, hata Balozi wa Thayo, tuonekanie our ministries God Almighty, ukazipea kibali sababu wewe ni baba yetu. Tunasema ni asante kwa mvua, tunajua kulikuwa na jua kali God, but tumeona mkono wako. Thank you God Almighty. Wote wenye watakuwa safarini kama sisi, Mungu wa ajabu, tumejifunika na damu yako, sababu wewe ni Mungu. Umetamalaki God Almighty kwa kila jambo Father. Tunakuita Ebeneza, tunakuita the Lord our escorter, sababu umetushirikisha kwa baraka zetu. In Jesus name we pray and believe. Amen. Amen, amen. Thank you so much. Thank you, mbarikiwe sana arĩa othe mwerutĩra. Jane Gatoto, my good friend, thank you so much na watuongerera ngiri Thank you, Ngai na koguo akũrathime. twatigia 14500. Nĩguo. Nawe ũgũka wĩrorere video ĩno, ũthiĩ na mbere na gũtũikĩrĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkinyĩra target itũ, na Mungu atawabariki. Na rĩu nĩ njũĩ nĩ tũkwambia kũgũra tũindo tũu nĩgetha tũke twambĩrĩrie gwĩkĩrwo, na Ngai witũ nĩ mwehokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai akĩririkana andũ arĩa endete na andũ arĩa akega, arokũririkana na agũkuruhania ho, Amen. ũkorwo wĩ mũndũ wake ũrĩa endete mũno makĩria Amen. Amen. na andũ arĩa arathimaga weciria. Amen. Ĩĩ, so Amen. Ngai arokũririkana we watũikĩria, ndakanareke wage. Amen. Alice Muigai, I have pledged 10K by Thursday. My Thank God. you. Hallelujah. Thank you. Ah, hi. Ndĩrĩ kuona rĩu ũmenye icio nĩ 10,000 hamwe na iria cia pledge rũciũ nĩ SPV 5,000 na ũngĩ na rĩrĩ na rĩu ũngĩ ugire kĩ, hena ũngĩ haha, nĩgetha tikariganĩrwo, na hena NSTV 4,000. Ĩĩ, so icio nĩ mbia cigana? Icio nĩ ngiri 19. Imagine ngiri 19, that's so nice. Na rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ipledgetwo ti gũkiuga sinki ĩrĩa nĩ yagĩũka. Ona sinki ĩrĩa tũgwethaga rĩ, Ngai ahakikisha tũtigũthiĩ tũtarĩ nayo, atĩ onokorwo ndĩnoka thaa ici ũguo cia pledge cioka ngiri 19, ũguo nĩ ta kuga atĩ sinki ĩrĩa tũgwethaga nĩyo akĩonekana. Ĩndĩ ũkuona ũhoro ũcio nĩ mwega. Ĩni, so Ngai amũrathime mũno makĩria na amuonekanĩre. Mũndũ ũngĩenda gũ pledge nĩ ahũrĩre mam kũhetũkĩra namba ĩno 0706 879, akademere channel your pledges here, channel your pledges. Pledges here. Mũndũ wothe ũkwenda gũ pledge anything ahũthĩre hau, tondũ rĩu tuoka kũrĩkia nyũmba, na nyũmba no nginya ĩthire nĩgetha tũmĩhingũre Easter. Ũguo mũndũ wothe ũkũiguĩte nĩ ekwendaga gũ pledge na ndekũiguĩte hena ga session kau ga gũ pledge, nĩ ahũthĩre namba ĩyo, whether inbox kana thimũ, na agakũnyita mam no ahũrĩre anjie barũthi nĩ ndĩra pledge kĩna, ririkania mam, ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. So thank you so much, mũgĩe na mahinda mega. Ngai amwende na amũrathime akina Jane Gatoto na arĩa angĩ, ona inyuĩ mwa pledge na inyuĩ mwaheana, Ngai aromũhe mbeca cia kũhota kũheana, ona inyuĩ mwa pledge, rĩngĩ mũrĩa pledge atoĩ kana nĩ akona, ũguo twakũhoera Ngai akũhe nĩgetha ũkona cia kũheana. May God bless you so much. Asante. Amen.